Ndi muhonoku rucini rwega ngamenyererwo ngagitirwo na ngati ya Jesu Kristo ria akuire mutharabaini ni undu wa mehia makwa. Jesu anenehe. Rekei tuthie mbere ya Ngai tucokie ngatho. Ngai mwega na mutugi ni thengio, ndakwambararia muno, ndagutia muno, ndakwinyihiria muno Jehova. Muthenya umwe rutuhete muthamaki mwega uri tha ni ngatho turacokia Jehova. Gukira baba Ngai wakwa na kuhihia na gukorwo twi muoyo baba ni tha ciaku na utugi waku. Nikio turakwambararia na tukauga ni wagiriire Jehova. Nikio turagucokeria ngatho tukimenya ati ti theru kuri turakomio na hwai baba na matina hota gukira rucini rwega. No ithuĩ baba no atuiguĩra tha ciaku muthamaki wa thamaki twahota gukira twi muoyo. Thengiũ baba ni undu wa tha ciaku na utugi waku muthamaki. Twakwambararia muno na twakwinyihiria muthamaki. Ona tukihera mehia na maganu maitu mothe baba. Ni ithuĩ twĩhĩtie na tugeka maundu magigi mbere yaku Jehova. Turakuthaitha muthamaki wa thamaki utuike wa guturekera na gutuohera Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Hingiriganirwo ni kuga ni wega Jehova Ngai ni undu kiumia kigima baba Ngai wakwa ni tuhithite muthamaki wa thamaki. Thu citu ni iratengeranagia na ithuĩ muthamaki wa thamaki Jehova, no ni undu wa utugi waku na tha ciaku muthamaki ugatuhitha baba o haria matana tukinyira Jehova. Ni tuthiite thabari nyingi muthamaki wa thamaki na noyo tugiteire Jehova. Ni twikite ona maundu maingi muthamaki wa thamaki na ugatuhitha Jehova. Twakwambararia na twacokia ngatho twauga Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio ni undu wa tha ciaku na utugi waku muthamaki. Thengio ni undu wa thingu na wihokeku waku muthamaki wa thamaki. O we wikarire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na ũtheru Jehova, ũthiũrũkĩirio nĩ athuri 24 ciũmbe 4 cirĩ muoyo, akerubi na aserubi, araika na atheru othe muthamaki, othe maigĩte thũmbĩ ciao thĩ muthamaki wa thamaki, magĩkwambararia makiuga we wĩ mutheru baba, gũthera wĩ mutheru muthamaki wa thamaki Jehova. Na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ muthamaki wa thamaki Jehova, ona ithuĩ muthamaki twanĩrĩra twauga wĩ mutheru Jehova, twauga wĩ mutheru muthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba, gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe muthamaki. We utacenjagia na utagarũrũka muthamaki wa thamaki, twatĩa rĩtwa rĩaku itheru Jehova, rĩtwa rĩrĩ rĩtheru gũkĩra marĩtwa mothe ma thĩ. Thengio gaturumĩka riri, tukuonete baba Ngai wakwa wĩ Ngai wa mwanya Jehova. Ngai wakwa tukuonete ũgĩtũrũĩrĩra baba na ũgĩtũhonokia Jehova. Tukuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Jehova. Na nĩkĩo baba Ngai wakwa twambararia rĩtwa rĩaku Jehova. Tukiuga baba Ngai wakwa tũtũũrie wega-inĩ waku Jehova. Rutũrũra kĩrĩa gĩothe baba Ngai wakwa gĩtagũtekenagia thĩinĩ witũ Jehova Ngai. Muthamaki wa thamaki ũtũihũrĩrie na wega waku muthamaki. Tukwenda gũtũũra mwena waku Jehova. Nĩ tondũ harĩwe hena thayũ, harĩwe hena gĩkeno, harĩwe hena riri Jehova Ngai. Ndũkanareke baba Ngai wakwa tume harĩwe muthamaki wa thamaki. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa ni thengio muthamaki wa thamaki. Ni ihinda rĩndaheo thiini wa kĩgongona gĩkĩ muthamaki. Theria meciria makwa muthamaki. Theria mwĩrĩ ũyũ muthamaki wa thamaki. Rutũrũra mũndũ wothe thiini wakwa Jehova Ngai. Kiugo kĩrĩa ngũthi kwaria baba Ngai. Ndikakwaria baba Ngai wakwa na meciria makwa Jehova. No reke Roho Mũtheru aharũrũke thiini wakwa Jehova. Arĩithie ngoro yakwa na arĩithie meciria makwa Jehova Ngai. Ahe ũguũrio na ũtaũku wa kiugo kĩrĩa ngũthoma muthamaki. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Na kĩo kiugo gĩkĩ muthamaki wa thamaki, reke gĩtuĩke mwathani gĩa gũtuga andũ aya thĩinĩ wa ngoro ciao Jehova Ngai. Gĩtuĩke ũguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ muthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Jesu anenehe. Tũgũthoma kĩambĩrĩria 19. 19. Kama umefika hapo sema amen.
Okay, ketwambĩrĩrie. Nao araika acio magĩkinya Sodom kĩhwaĩ-inĩ. Mũtikinyĩte? Verse 1, from verse 1. Nao araika acio erĩ magĩkinya Sodom kĩhwaĩ-inĩ, nake Loti agĩkorwo aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa kũu Sodom. Loti agĩkĩmona, agĩũkĩra kũmathagana, agĩkĩinamĩrĩra, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, athuri aya, ta ambai mũkerũgũrĩre kwa ndungata yanyu, mũrarĩrĩre kuo, na mwĩthambe magũrũ, na rũciinĩ tene mũroke gũkĩra, mũgwate rũgendo rwanyu. Nao makiuga atĩrĩ, acani, tũkũrara kĩraro-inĩ. Nake Loti akĩmaringĩrĩria mũno, nao magĩkerũra, magĩgĩtonya gwake nyũmba. Nake akĩmarugithĩria iruga, akĩmahĩhithĩria mĩgate ĩtarĩ mĩũmbe, nao magĩkĩrĩa. No rĩrĩ, matanakoma-rĩ, arũme a itũũra rĩu, o rĩu rĩarĩ rĩa Sodomu, arĩa anini na arĩa akũrũ, a ituri ciothe ciarĩo, magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo. Ngai witũ anenehe. Araika aya nĩ arĩa matũmĩtwo mathiĩte kwa Ibrahimu, mathiĩ kwa Ibrahimu, matugwo ũgeni nĩ Ibrahimu, magĩcoka Ngai akĩmatũma itũũra rĩa Sodomu na Gomora. No matanathiĩ nĩ merire Ibrahimu, makĩona tũtikũhitha, Ngai akiuga ndikũhitha ndungata yakwa Ibrahimu atĩ nĩ ndĩrathiĩ kwananga itũũra rĩrĩa rĩa Sodomu. Na koguo rĩrĩa matiganire na Ibrahimu, araika aya magĩikũrũka itũũra-inĩ rĩa Sodomu na Gomora, tondũ nĩkuo mathĩtwo mathiĩ makarĩnine. Ngai witũ anenehe. No rĩrĩ, matanathiĩ nĩ magĩkerũrire kwa ndungata ĩno ya Mwathani Loti, na agĩtuĩka nĩ ekũmarugĩra, akĩmatuga ũgeni, agĩtuĩka nĩ akĩmakaribisha, akĩmatuga ũgeni, makĩrĩanĩra. No tondũ waganu ũrĩa warĩ kuo warĩ mũnene, warĩ waganu mũingĩ biũ, andũ aya makĩona nĩ kũrĩ ageni maingĩra kwa Loti nyũmba. Na tondũ meciria mao na marĩ mathũku nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Sodomu, wa Atheism, koguo rĩrĩa monire ageni makĩrana, makĩoyana anini na anene, nĩgetha mathiĩ kwa Loti, mathiĩ magakinyĩre ageni acio nĩgetha mamanange. Mwathani witũ anenehe. No rĩrĩa Loti onire ũguo, nake Loti, na rĩrĩ, matanakoma-rĩ, arũme a itũũra rĩu, o rĩu rĩa Sodomu, arĩa anyinyi na arĩa akũrũ a ituri ciothe ciarĩ, magĩgĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo, nao magĩĩta Loti, makĩmũũria atĩrĩ, andũ arĩa matonyire gũkũ gwaku ũtukũ ũyũ tũrĩ marĩha, moimie na gũkũ nja tũrĩ tũmagwate. Nake Loti akiuma na nja, agĩkinya harĩ o mũromo-inĩ, na agĩtiga ahinga mũrango. Akĩmera atĩrĩ, andũ aitũ, ndamũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũũ. Atĩrĩrĩ, rĩu ndĩna airĩtu akwa erĩ matarĩ monana na mũndũ mũrũme. Ta kĩrekei ndĩmarehe gũkũ nja mũrĩ, na inyuĩ mekei o ũrĩa mũrĩona ũmwagĩrĩire. Mwathani Jesũ anenehe. Atĩ Loti rĩrĩa aingĩririe andũ aya thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo itũũra rĩa Sodomu, aya maingĩrire makĩrũrũngana marĩ othe, moke matue mũrango nĩgetha maingĩre marute andũ aya Ngai nĩgetha makome nao. Ngai witũ anenehe. No rĩrĩ, Loti tondũ andũ aya marĩ ageni ake, na nĩ amenyaga andũ aya ti therũ nĩ andũ a Ngai,
akigeria kumatetera akimera oi tiganai na agenia yakwa rekei ndimuhe airetu akwa guku airetu gathirange ndi nao matari monana na mundurume ona omwe na nigetha mukome nao no tondu wa aganu uria mari naguo ri matietikirie mendaga kubunja murango nigetha mathie makore manange andu aya Ngai witu anenehe takirekei ndimarehe guku nja muri na inyuĩ mekei o uria muri ona umwagiriire no riri andu acio ri andu acio ri menyai mumeke undu kuona ati mokite kwigitia gwakwa nyumba nao makimwira atiri thenga magicoka makiuga atiri hi kai mundu uyu arokire ari wiki kuriangira ugeni guku kuriangira ugeni guku atindage agitucirithia mwathani Jesu anenehe riu andu aya aganu makiambiriria guteta ni undu wa Loti ati mundu uyu ni hindi arokire guku na ni arenda gutwatha ni tondu nake Loti tondu ni mani akinyite biu ni akinyiriirie ati andu aya akwa ndikwenda manangwo ageni aya ni guka moka gucera koguo ni ndikureka manangirwo gwakwa koguo Loti agikirugama na kiugo giake akiuga aca gutingihoteka haya we niwe ugwika uru we niwe tugwika uru kuri uria tugwika hacio nao hatika mundu ucio ti Loti muno magikuhiriria nigetha moinange murango no andu acio eri magitamburukia moko na nja makigucia Loti makimutonyia nyumba thiini kuu mari makihinga murango Ngai witu anenehe ati andu aya tondu ni muramenya ni araika matumitwo ni Ngai moke manange Sodom no ni riri koguo ona Loti ndamenyaga kiria andu aya mokite gwika koguo ona riria hingire murango aya andu aya aganu magithii na mbere na gutindika murango wa Loti nigetha maingire mamanange no riri tukerwo andu aya Ngai magucirie Loti na thiini makihura andu aria na tumumu ati riria mamahuri na tumumu andu aya makiaga njira makiaga ona ni atia ni tondu Ngai ni ari njira ciake ni muruibara munene na ni ari njira ciake nyingi muno iria angitumira nigetha hure thu ciaku Ngai witu anenehe magikuhiriria nigetha moinange murango no andu acio eri magitamburukia moko na nja makigucia Loti makimutonyia nyumba thiini kuu mari makihinga murango magicoka magituma andu acio mari muromo-ini wa nyumba maire maitho koguo makimahura no tumumu gwata aria anini o nginya aria agima nao magicaria muromo ningi andu acio eri makiuria Loti atiri wina andu aku guku mundu uhikitie mwariguo na ihe ciaku na airetu aku ona mundu ungi o wothe uria mwinake itura riri moimagarie umoimie guku amukundu guku nitugukunuha ni undu wa mukayo uria ukaitwo ni undu wa andu aku ri Jehova ni aiguite uri munene nake Jehova agagiturekia tuke tunuhe Ngai witu anenehe koguo haha niho Loti amenyeire ati andu aya titheru moka kunina itura riri na no amenya haria kabere ni mamwirire kai uguka mugeni guku na ni uguka gutwatha no riri ihinda rigakinya akinyirira ati ona araika ni maramera kwi mundu waku wi guku nigetha umuhonokie na hindi no mahuritwo no tumumu koguo ona agituagwo ati we ndagirirwo ni kumatha agituagwo aya makimutua ati ni makimuhuthie to ni kumuhuthia mamuhuthitie tondu riria mundu arakwira kai we
woka gutwatha guku wi mugeni na ni roka gutuonia tugwika. Araika aya makimuhe mandate ya kumagara guthi gwetha mundu o wothe uria angienda kuhonokia. Ngai witu anenehe. Ningi andu acio eri makiuria Loti atiri, wina andu angi aku guku, mundu uhikitie mwariguo o na ihe ciaku na iritu aku o moime guku, mukundu guku ni tugukunuha ni undu mukayo uria ukaitwo ni andu ni undu wa andu aku ri Jehova ni ayuguite uru munene. Nake Jehova agagikiturekia tuke tunuhe. Nake Loti akiuma agithie kwaria na athoni ake aria matuikite akuhikia airitu ake, akimera atiri, ukirai mume kundu guku, amu Jehova ni egukunuha itura riri. Nao athoni acio ake eri makiona ta ekumaringa itheru na ruoro rugitema, araika acio makihika Loti. Ngai witu anenehe. Ati riria Loti atumirwo guthie kumatha anake aria mari mahikie airitu ake, riria athire kumetha, muririkane murango riu na ni hingurite tondu andu aria ni mahurirwo no tumumu. Riu koguo itura riu ni arorura guthie kumetha tondu nguona ta atamenyaga haria mari. Koguo athiaga kumetha ari na uhuru, yani ona makimwiraga kaiwe uguka gutwatha ri, we ni ahetwo akiheo mandate yo ya kumagara ona itura riu riuru muno, athie akamathe ario imwana anake kana anake aria moka kuhikia airitu ake. Na riri ona riria athire kwariria anake aya makiona tario itheru, makiona ni muhuthia. Koguo makiaga kwitikira kuigwa ciugo cia Loti ni tondu monire Loti ni tataremenya. Koguo merwo ni Loti ukai tondu itura ri ni rienda kunyinwo, omonire ni itheru. Koguo matiatindanire na uhoro ucio na Loti akimatigania. Rekei tuigue. Nake Loti akiuma na ruoro rugitema, araika acio makihika Loti makiuga atiri, arahuka woe mutumia waku ona iritu aya aku eri, nigetha ndukaninanirio na itura riri reitika kuhurwo. Nowe akigodagirira, nao andu acio makimenyita guoko mena mutumia wake ona iritu ake eri, amu Jehova ni amuiguirire tha, nao magikimumagaria makimukinyia ngaruko ya itura. Ngai witu anenehe. Araika aya mari eri, no family ya Loti ri mari andu ana. Koguo kiugo gigatwira manyitire mutumia, muthuri na iritu ake ana. Koguo mari araika eri, o mundu egukinyita eri. No riri aya angi ana, aya angi eri ri, Ngai agituma murekio wake, itondu mari eri araika mari eri, na hari mutumia wa Loti na muthuri wake na iritu eri. Koguo aya eri manyitaga o eri, manyitire muthuri na mutumia na wa iritu wake, kuonania Ngai agituma arekio ake nigetha ahote nao gutindika airitu aya nigetha amaumie mucio ucio wa ithiriro. Ngai witu anenehe. Koguo nikio ndiramwira Ngai witu ni ari njira nyingi cia kurwa bara ciaku, ni ari njira nyingi cia gukuhatura uruini, ni ari njira nyingi iria ngihuthira nigetha we ndukae gukorwo wi muthiro-ini wa riaganu. Ngai witu anenehe. Na withare urire kirima-ini, ningi ndukae kwihu ni 17. Na gugikinya atiri marikia kumakinyia na kuuja, agicoka akiurio atiri, akiurio atiri, withare ndugakiurwo ni muoyo, ningi ndukae kwihugura ona kana uikare guku kiaragana-ini giki guothe, withare urire kirima-ini ndukaninwo. Nake Loti akimera atiri,
aca muthuri uyu ti uguo. Riu ri kuona ati ndungata yaku ni tikirikite niwe na ugakinyonia uria ngihitheirie utugi waku ni kuhonokia ndikae kurwo ni muoyo ri. Ningi tondu ndingi kihota gwithara nginye kirima-ini itakorereirwo ni uru ucio ngue ri. Atiriri itura riri o haha hakuhi riahota kurirwo na no kanini takireke ndithare nakuo anga to gatura kanini niguo muoyo wakwa uhonoke. Ngai witu anenehe. Ati riria Loti onerirwo orire kirima-ini akiona hai ndihota gukinya kuu, koguo araika aya magitikira tondu amerire ke njurire gatura kanini ke haha nigetha muoyo wakwa ndwakiure. Na tondu ni njitikirikite kuri inyuiri hei rutha tondu ni nguona ta ngukorererwo ni muthiro uyu. Riria koguo riria Ngai akuhe, riria Ngai ekira viva thiini waku, riria Ngai akwenda ni agwitikagiria onawe ukorwo ukiri yani mukorwo mukiaraniria nake we uge waku. Ni tondu nimetikirie uge wa Loti kuria magitikira gatura kau endaga kurira. Ni kuona onire nima ndatengera ndikorwo nginyiriire ndikorwo nginyite kuria nguthie. Koguo akimahoya nao magitikira ni tondu nima Ngai ni amuiguiriire tha na Ngai ni atuite itua ria kwaga kumuninaniria na aria aganu. Ngai witu anenehe. Nake akimwira atiri niguo uhoro ucio onaguo nida gwitikiria ati ndige kung'aurania itura riu wagweta. Kinya nuona kinya Loti agituma itura riu rituike ria kuhonokio. Ni tondu noigwa araika maramwira ni ndetikira ati ndige kung'aura itura riu wagweta. Koguo uthingu wake na wihokeku wake ugituma kinya itura riu rikorwo ritari ugwati-ini. Kihiuhe na tondu ucio itura riu rigutuo Zoar. Na riri hindi iria Loti akinyire Zoari riu riua riakorirwo rirathite thi ikagia utheri. Na hindi o iyo Jehova agitiriria Sodom na Gomora ubiriti ona mwaki ciumite iguru ogwata andu othe aria kuri Jehova agiking'aurania matura macio ona kiaragana kiu giothe ogwata andu othe aria matuire matura macio o kinya hindi o giothe ona kinya kindu o giothe wake kiria kiamerete tiri-ini. No riri mutumia wa Loti niehugurire thutha wake agicuthiriria na kuu moimite agituika muthiro wa igata. Ngai witu anenehe. Ati gutire kindu gietigirwo itura-ini riu. Ngai akiharagania kinya mimera kinya kindu giothe agitiga ni tiri mutheri. Ngai witu anenehe. No riri tukerwo mutumia wa Loti nimeritwo haha akerwo na gutire mutikae kwihugura mwambiririe rugendo ruru gutikage mundu kwihugura na thutha. No mutumia wa Loti akihugura agitahwo ni maundu mathi akienda kumenya kuria umite uria kurathie na mbere. Koguo riria erihugurire ni undu wa marakara ma Ngai agituo ihiga ria igata. Ngai witu anenehe. Uguo niguo tutarie muthenya umuthi ati ithue ni twendaga kumenya ni twendaga gwicokia kuria tumite ona twathambio na twatherio. Ngai witu ni undu wa wendo uria twendete naguo ona atuthambia atuthengeria mitangiko-ini ukeririria gucoka kuria umite. Mwathani witu anenehe. Twiritwo riria twahonoka kana riria
rĩrĩa Jesu Kristo twatuĩka a kuhithanio na Jesu Kristo nĩ gũtherio tũtheragio mĩĩrĩ itũ tũkariganĩrwo nĩ maũndũ ma tene mwĩrĩ witũ tũgatuo kĩũmbe kĩerũ. No nĩ rĩrĩ ithuĩ twendaga gwĩcokia na thutha tukenda kumenya kũrĩa tumĩte, na nĩ twagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũndũ atua itua atĩ niĩ nĩ ndauma kũu ndaumire, tiga kwenda gũcoka Misiri, tiga kwenda gũcoka na thutha, tiga kwenda kumenya maũndũ marĩa mahĩtũkire. We nĩ gũthambio wathambirio, Ngai witũ agĩkũhonokia agĩgũtua kĩũmbe kĩerũ. No rĩrĩ ona mũtumia Loti ona mahonoketio marutĩtwo kuma itũra rĩrĩa rĩa mũthiro, we nĩ meciria make agĩciria reke ndore na thutha, ndore ũrĩa kũrahana na gũkũ thutha, nake nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai akĩmũtua ihiga rĩa cumbĩ. Ngai witũ anenehe. Rekei tugatua matua mega na marũmu ma kũmenya atĩ ithuĩ nĩ gũtherio tũtheretio, mĩĩrĩ itũ nĩ gũtherio tũtheretio. Rĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ twatuirwo kĩũmbe kĩerũ na tũgĩtuĩka atĩ ti itherũ tũtikwenda kũririkana mana thutha, tũtikwenda gwĩcokia Misiri kũrĩa marenge kuo. Ngai witũ anenehe. Na rĩrĩ mũtumia wa Loti nĩ ehũgũrire na thutha wake agĩcũthĩrĩria na kũu moimĩte agĩtuĩka mũthiringo wa igata. Nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene agĩthiĩ handũ harĩa arũgamĩte mbere ya Jehova, agĩikia maitho na kũu mwena wa Sodomu na Gomora, ona mwena ũcio wothe wa kĩaragana kĩu akĩbara. Na rĩ ndogo ĩrĩa yoimaga bũrũri ũcio rĩ nĩ gũtoga yatogorokaga na igũrũ ta icua. Ngai witũ anenehe. Atĩ Ibrahimu nĩ tondũ nĩ ageretie gũthaitha Ngai mũno nĩ ũndũ wa itũra rĩa Sodomu na Gomora rĩtikaninwo. Koguo rĩrĩa okĩrire rũcinĩ agĩthiĩ akĩrũthĩrĩria, agĩthiĩ agĩkora nĩ no ndogo kũu ĩratoga. Koguo akĩmenya nĩ marakara ma Ngai nĩ makinyĩte mũthia. Ngai witũ anenehe. Nĩ tondũ Ibrahimu nĩ ageretie gũthaithana mũno nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ, kinya akamwĩraga ĩkononyo nĩ andũ atano atheru, ũgũkĩninanĩria andũ atheru na andũ athingu na andũ aganu, no gũkĩaga kinya andũ acio atano. Koguo Ibrahimu o rĩrĩa okĩrire tu athire agĩcũthĩrĩria itũra rĩrĩa akĩona ti itherũ no ndogo yoimire. Na ona kũrĩ o ũguo rĩ Ngai witũ ndaninanĩirie Loti, ndaninanĩirie bamĩrĩ yake, nĩ tondũ Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ endete Ibrahimu, na tondũ wa tha ciake na ũtugi wake akĩhonokia mbarĩ ya Loti. Ngai witũ anenehe. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte, tũgatigaga kwenda gũcoka na thutha, tũgatigaga kwenda gũcokera maũndũ marĩa tuonete tene, maũndũ marĩa twekaga, nĩ tondũ twĩrĩtwo nĩ gũthambio tũthambagio, na wathambio ndwagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtikia tĩri-inĩ. Wathambio wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere ũgacũthĩrĩria maũndũ ma igũrũ, ũgatiga gũcũthĩrĩria maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ tondũ nĩma nĩ megũkũhobanĩria. Ngai witũ anenehe. Ngai cokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, nĩ tondũ ti itherũ niĩ nĩ kũnduta kĩranduta gĩkandĩrĩra ona waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ waganu wĩna magigi. No nĩ rĩrĩ Ngai witũ ndaninanagĩrĩire andũ atheru, andũ athingu na arĩa aganu. Koguo we waikara ũthingu-inĩ, niĩ ndaikara ũthingu-inĩ, no agĩũka kũnina andũ arĩa aganu, we no ũrĩhonokio. Ngai witũ anenehe. Koguo tũtũrĩre Ngai witũ, tũtũre tũmwĩhokete, tũtũre tũmũtĩĩte, na tha ciake nĩ cio irĩtũtongoragia. Tũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Praise God. Mwathani agocwo. Praise God. God is good and all the time, and that is his nature. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ honokete na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na makĩria kũndua matigari ma wega wake rũcinĩ rũrũ. Hamarĩtwa ngetwo Mary Wanjirũ kana Mama Koi, nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani agocwo.
Ngwenda turugame o hanini o ndagika ĩmwe tucokie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaheo mbere itũ rũcinĩ rũrũ rwega atĩ Ngai ndaninanagĩria andũ ake. Mwathani agocwo atĩ Ngai ndarĩ atiganĩria ũmwe wake mũthingu. Praise God. So it doesn't matter kana bũrũri-inĩ ũyũ maũndũ mathũkĩte nginya ha, gũtiramakania kana hau ũrũngiĩ kũu ikaraga gũthũkĩte nginya ha, kana mawaganu makinyĩte ha, kana Ngai witũ agĩirwo kĩene nginya ha. Mwathani agocwo. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ atiganĩria ũmwe wake mũthingu. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ hau ũrũgamĩte korwo wĩ mũthingu. Mwathani agocwo. Ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ hau ũrũgamagĩrĩra mũciĩ-inĩ waku, wĩra-inĩ waku, rũgama wega na ũkorwo wĩ mũthingu nĩgetha rĩrĩa Ngai agũcũthĩrĩria na ritho rĩake, praise God, one hena ũmwe ũmwĩhokete, hena erĩ mamwetereire, na nĩgetha marakara make rĩrĩa gũka kũmaitĩrĩra ndagatũninanĩrie hamwe. Praise God. Tuheo worship kidogo. We
Yeah.
Yeah.
Ndugetikire tuone uhoro wa gikuũ Ngai. Oh yes. Ndugetikire tuone uhoro wa kuharagana na guthira mũrĩithi ũrĩ tha. Amen. Ndugetikire tuone uhoro wa mithabibu itũ ĩkĩanangwo. Nĩguo Ngai. Ndugetikire tuone mĩkũyũ itũ ĩkĩũnũrwo magoko. Amen. Ndugetikire tuone uhoro wa kwanangwo hinya na ũnene waku Oh yes. igũrũ rĩa wĩra wa moko maitũ. Yes. Ndugetikire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tuone tũkiunangwo na tũgĩthira. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai, twagũthaitha mũrĩithi mwega, ndugetikire tũharaganio nĩ kĩrĩndĩ na mũhuro wa riũa, reke hinya waku wonekane. Tũhe kwĩhanda wega na magũrũ maitũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tũhe kwĩhanda wega na magũrũ maitũ Ngai mwene ũhoti, no ndũkae gũtũrũithĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tunĩte maathani maku ikũmi Ngai, nĩ tũgerete njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie. Tũĩkaine ta andũ me magigi na andũ maganĩte na andũ mekĩte maũndũ moru, no tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere mwene thayũ, tũrekere Ngai ũiyũirwo nĩ tha, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũrekere. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itaragũteithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ mataragũteithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi maitho-inĩ maku, no tũrekere Ngai. Twagũthaitha tũthererie kĩgongona gitũ, tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai ũrĩ tha, tũthererie kĩgongona gĩkĩ mwene ũhoti, mwene hinya, tũthererie kĩgongona gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, twakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twanĩrĩra tuoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩ ũrĩ hinya. Twakwambararia mũno na tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, twagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ ta rĩaku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Twakwambararia tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩ watwamũra, we nĩ watũtheria. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha rũciinĩ rũrũ. Theria meciria maitũ, theria nĩmĩ citũ, theria ngoro ici citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũmenyete atĩ we ndũingĩraga ngoro ĩna gĩko, we ndũingĩraga ngoro ĩna kameni, ndũingĩraga ngoro ĩna muku, ndũingĩraga ngoro ĩna rũthũũro, ngoro ĩna mũthutũkanio wa iruka. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha, theria ngoro citũ no ciamũre, theria ngoro citũ no ciamũre. We mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Meciria maitũ manathũkio, meciria maitũ manatakwo nĩ ndaimono, no nĩ thengio nĩ gũtũthereria meciria maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũthereria meciria maitũ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa. Nĩ ici nĩ ciarĩtie maũndũ maingĩ, ikaria maũndũ moru mũrĩithi ũrĩ tha, ikaria maũndũ matangĩkũgocithia, ikaria maũndũ matangĩkwambararithia, no tũrekere Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũrekere, twagũthaitha tũrekere Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ twananyarara maguta maku, nĩ twananyarara ũtungata waku, nĩ twanorota kĩgongona gĩaku, no tũrekere. Reke twĩtĩkĩrĩke rũciinĩ rũrũ,
reke twĩtĩkĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ, reke twĩtĩkĩrĩke ndagĩka-inĩ ĩno na ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũrĩithi mwene ũhoti, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. Tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũtikũhoya ngai iria itaiguaga, tũkũhoya Ngai ũcokagia mahoya, Ngai waranagĩria hamwe na ithuĩ, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai wohaga nguraro, Ngai wohaga ngoro iria itihangĩtio, Ngai ũĩ gũcokanĩrĩria, Ngai ũĩ gũtira wega. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, ũyũ Ngai ũcokereirie meciria maitũ, ũyũ Ngai ũcokereirie ngoro ici citũ, ũyũ Ngai ũcokereirie mĩĩrĩ ĩno. Jehova Ngai nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Saitani mĩbango yaku yothe nĩ ndabangũra, nĩ ndaharagania wĩra wothe wa ũthamaki wa nduma, ndaharagania roho wothe wa mwĩtĩo, ndaharagania roho wothe wa mwĩono, ndaharagania roho wothe wa ũmũndũ. Ndoka kinyume na mothamaki mothe ma nduma, ndoka kinyume na magongona mothe ma ndamathia. Twambararia igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twambararia igongona rĩrĩ rĩa ũthamaki wa igũrũ, twambararia igongona rĩrĩ rĩratĩĩirwo matu-inĩ, twambararia igongona rĩrĩ rĩrainainirie thĩ yothe, kũragĩa na ithingithia. Ndume ĩronekana mũthenya barigici nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame. Thakame ĩno nĩ ĩtũtherie, thakame ĩno nĩ ĩtũtherie, thakame ĩno nĩ ĩtũtheretie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. We ũrarekire mũrũguo anyarirĩke, we ũrarekire mũrũguo anyarirĩke, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ũrarutirwo. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We ũhonoketie athuri, we ũhonoketie atumia, we ũhonoketie anake, we ũhonoketie airĩtu, we ũhonoketie ciana. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũũgĩria, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia. We wohorete mĩnyororo ĩrĩa yanatuoha, we ũtuangĩte mĩhĩndo ĩrĩa yanatuoha. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, amũkĩrai ũtoorania wa Ngai, amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai maguta ma gĩkeno. Riri na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Libusika lidaya linaya, lianda sikuri dabasina likuya, labasina likaya. The mighty name of Jesus. Hurira Jesu witũ rũhĩ,
uge nĩ wamũkĩra hinya mwerũ, nĩ wamũkĩra ũtorania mwerũ, nĩ wamũkĩra ũhonokio mwerũ, nĩ wamũkĩra hinya wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ, wanĩrĩra na uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Anĩrĩra na hinya uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Amũkĩra hinya mwerũ, amũkĩra ũtorania mwerũ. Rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohorwo, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwathĩrĩrio anointing. Ugĩrĩria ndaimono, ugĩrĩria Saitani na wĩra wake, ugĩrĩria Saitani na wĩra wake. Haragania wĩra wothe wa nduma, haragania wĩra wothe wa ndamathia. Itũũra-inĩ rĩrĩo rĩ nĩ wathurĩrwo rĩo. Ũharaganio thamaki wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thank you, Lord. Nĩ thengio mũraika wa Ngai nĩ gũtuanga mĩnyororo ĩno. Ĩno andũ aku megũkundĩkĩtwo nayo. Nĩ watuangĩrwo mĩnyororo ĩno, nĩ wohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ kũrĩ mohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kũrĩ mohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, kũrĩ mohorwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria hinya wa kũhonania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaimono ciothe cia mĩrimũ, gũtekũmakania ũrĩa iroiga, gũtekũmakania ũrĩa ihana, ciothe nĩ twaciugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaigĩrĩria ndaimono ciothe cia mĩrimũ, twaigĩrĩria ndaimono cia diabetes, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, mĩrimũ ya ibaba. Nĩ twaugĩrĩria, twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku Ngai, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ kũhonia andũ aku Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na wanagwa kĩbaba kana kwanyu kwĩ mũndũ wanagwa kĩbaba, kuja hapa tuweze kuomba na wewe. Nĩ ihinda rĩa andũ kuohorwo, nĩ ihinda rĩa andũ kũhonio. Nĩ kũrĩ mahithaga mũrimũ ũyũ no ndũkae gũconoka kana ũhithe. Rũgama haha mbere nĩgetha twambararie Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika ũrĩa warekereria aya mwathani manaconorwo, ndaimono cia na mathinĩkania ikĩenda magwe mĩaki-inĩ nĩgetha imanine, ikĩenda magwe njũĩ-inĩ nĩgetha imanine. Aya matigũkua nĩ mũrimũ wa ibaba. Nĩ ndakanja ikuũ cianyu, nĩ ndakanja ikuũ cianyu, nĩ ndakanja ikuũ cia mũrimũ wa kĩbaba. Nĩ ndakanja, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja, nĩ twaũrega, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoranaga wĩ Ngai, we ũteithagia andũ aku wĩ Ngai, we ũhonokanagia wĩ Ngai, we wĩtanaga wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Generation ĩno nĩ yaku, na tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndarekereria hinya wa matu-inĩ.
ndarekereria torania mweru, ndarekereria hinya wa Ngai, ndarekereria hinya wa Ngai, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya kĩbaba, aya matikuninwo, aya matiethira, aya matiethira, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, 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 ndoiga nĩohore, twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, nĩtwaũkanja, nĩtwaũkanja, nĩtwaũkanja. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamũhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, ma roho na mahinya mothe ma kwĩrĩhĩria, roho wothe wa kwĩrĩhĩria ndũkamũkinyĩrĩre, ndũgakinyĩrĩre mĩciĩ yanyu, ma roho maya maroima andũ aku Ngai, ndamathĩrĩria kusimu, matikenyitĩrĩre moko-inĩ ma andũ aku, matikacuhĩrĩre ciande-inĩ cia andũ aku, matigathiĩ mĩtwe-inĩ ya andũ aku, aya nĩ atherie na nĩ amũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mĩrimũ yothe ya kĩbaba, mũrimũ wothe wa kũgũa, torĩa ũtũũraga muoyo, nĩndakũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩndakũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndakwagithia hinya, ndaimono iria irũndaga andũ a Ngai, nĩndaciagithia hinya, nĩndaciũkĩrĩra, nĩndaciũkĩrĩra, nĩtwacikanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai andũ aya nĩohore, na andũ ao nĩohore, arĩa metanĩtio nao nĩohore, na matikũgũa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, matikũgũa rĩngĩ, matikũgũa rĩngĩ, matikũgũa rĩngĩ. Mũrimũ wa kĩbaba thikĩrĩria, gũtiramakania ũrĩhĩirwo thogora ũrĩkũ, ũnũhĩ anake, ũnũhĩ athuri, ũnũhĩ atumia, ũnũhĩ airĩtu, ndũkũmonũha, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩtagwo Ngai, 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 we wĩtagwo Ngai. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri, ndarũgama mwanya-inĩ rĩa ũtugi waku, ndaria kuohorwo gwa ciana iria ciohetwo nĩ mĩrimũ ya kũgũa. Ndarũgama mwanya-inĩ ona ithenya-inĩ rĩa athuri arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya kũgũa, nĩndamĩkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Ngai tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha, mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa matũmagwo na marĩa metũmĩte, roho wothe wĩ gũkũ wa gũtuĩria kĩrĩra na ũhoro, Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩndaũkanja, ndaikia roho wa confusion rĩera-inĩ, na ndoiga andũ aya matikuohwo, andũ aya nĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtiĩ tũtaũkwo, mũtiĩ tũmenya, mũtiĩ tũkũrana nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, na Ngai witũ nĩ arĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũteithia mũndũ wothe wĩna mũndũ wa ũgũrũkaga, ndaimono ciũgũrũki, nĩ ihinda rĩarekererio nĩ Ngai kuoha ndaimono ici ciothe. Arĩa maregeire thoko, ndamatha mainũke mĩciĩ,
aria maregeire matuka-ini nĩ tondũ wa kuohwo na ndaimono cia Rijoni, nĩ ndamuohora. Mũcokerere andũ anyu, mũcokerere andũ anyu. Twathiũrũrũka thoko ciothe, twathiũrũrũka kambe ciothe, tuohora arĩa me mĩkĩra-inĩ ya njĩra, tuohora arĩa me nduka-inĩ, tuohora arĩa me korido-inĩ. Nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũkahaana nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Ũngĩkorwo wĩ hau na kwanyu nĩ kũrĩ na roho ũyũ, roho wa depression, roho wa andũ kwenda kũgũrũka, kwamũkĩra ũgũrũki, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega, ugai nĩ twarega. Nĩ twaregana na ndaimono cia ũgũrũki, nĩ twaregana na ndaimono cia ũgũrũki, nĩ twaciugĩrĩria, nĩ twaciugĩrĩria ndaimono iria ciĩ kambĩ cinyitĩte anake mĩgwate, cinyitĩte athuri mĩgwate, cinyitĩte atumia mĩgwate, magaikaraga menjaga. Ndameteria nguo cia kũmahumba, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aya nĩ macokerere andũ ao. Nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa roho ũyũ Ngai, maroho ma kwĩrĩhĩria, ndamatũma kusimu, ndamatũma kusimu, ndamatũma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa athuri arĩa me nduka-inĩ mohetwo nĩ ndaimono cia ũgũrũki. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa twĩtanĩtio nao matũmĩtwo thoko nĩ ndaimono cia itũũra. Torĩa Ngai ũtũũraga muoyo, twaigĩrĩria ndaimono ici ciothe, tuohora andũ aya. Nĩ twamohora, nĩ twamohora, nĩ twamohora, nĩ twamohora, nĩ twamohora. Macoke mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ tuohora athuri aya, nĩ twamohora. Aya matũũraga ndũnyũ, aya matũũraga thoko, makenyarirwo nĩ ndaimono. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wao, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wao. Nĩ megwĩthamba, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ ohore roho wa ũgũrũki, nĩguo twaigĩrĩria rĩu, nĩguo twaigĩrĩria rĩu, nĩguo tuohora, nĩguo tuohora andũ aitũ arĩa mahũthĩkaga nĩ ndaimono matuka-inĩ, mathoko-inĩ. Nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ohore kũrĩ mũkũinũka mĩciĩ mũmakore mĩciĩ na mamwĩre Jesu nĩ mwathani, na mamwĩre Jesu nĩ mwathani. Nĩ kũrĩ mainũka ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, kũrĩ makinya mĩciĩ yao, kũrĩ ahũtu nĩ maheo gĩa kũrĩa, kũrĩ mena gĩko nĩ maheo maĩ ma gwĩthamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha ũtungata ũrĩa ũgũtungatĩtwo mbere ĩyo na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tondũ wa hinya waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tuohora andũ aya, twaingĩra ndũnyũ ciothe cia mataũni-inĩ na cia icagi-inĩ. Tuohora athuri aya, tuohora atumia aya, tuohora anake aya, tuohora airĩtu na ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ mohorwo. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega na uge nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
nĩ kũrĩ andũ ao morire, andũ ao morire matiĩ kũrĩa mathire, na angĩ matinũkaga, matieragia na aciari ao, matimahũragĩra thimũ, na ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. Haleluya. Ciana iria ciatiganĩirie manyina, Ngai witũ arothondeka ngwatanĩro, Ngai witũ arothondeka njĩra, Ngai witũ arothondeka ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mena andũ a gĩthemba kĩu, andũ morire mũciĩ, andũ matamenyekaga kũrĩa marĩ, rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai witũ ona nĩ amahete tigiti wa kũinũka, nĩ gũka maroka metererei, ũka haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Ngai witũ nĩ athagathagĩte tigiti wao, na ngĩona nĩ mamũkĩrĩte moko-inĩ mao, nĩ kũinũka marainũka. Ũguo watũngana nake ndũkamũthinĩkanie. Angĩ mathikirie andũ magĩciria nĩ andũ ao no ti ao. Ngai arokũririkana na akũhotanĩre, Ngai aromũririkana. Ũka haha mbere nĩgetha tũcokie ngatho. Aya nĩ ngatho tũracokia tondũ angĩ inyuĩ mũkũmakora mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ ohora andũ aya, nĩ mũkwaria nao, nĩ mũkuonana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twahoya kũhithwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, twahoya kũhithwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya. We Ngai ũrĩ ũhoti nĩwe twambararia. Nĩ thengio nĩ gũcokia andũ aya mĩciĩ-inĩ, nĩ thengio nĩ kũnyitithania andũ aya na aciari, nĩ thengio nĩ kũnyitithania andũ aya na arĩa maciranĩirwo nao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Metererei mĩciĩ yanyu, mũraika nĩ atũmĩtwo kũrĩ o, na nĩ ndathana igũrũ rĩerũ, tondũ na hinya na wathani. Araika Ngai mũhiũhahiũhia andũ aya, na mũmamenyerere barabara-inĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrangĩri wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ mũkũmona, nĩ mũkwaranĩria nao, matikũra rĩngĩ. Angĩ nĩ mekũgĩa na mĩciĩ, nĩ mekũgĩa na ciana, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na Ngai arathime wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku, andũ aitũ nĩ matũtigaga na magathiĩ, magaikara mwaka wa mbere na wa kerĩ, ona ti mĩaka ĩna kana ĩtano, matekwaranĩria na aciari ao, aciari matekwaranĩria na ciana ciao, andũ matekwaranĩria na arĩa maciranĩirwo nao. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aya, nĩ thengio nĩ kũmacokia mĩciĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno, ũrĩ atĩo na ũrĩ kumio Mwathani. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa ũhotani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno mũrogĩa nacio, mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie Ngai. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord, thank you Lord. Nĩ thengio nĩ ũhotani. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu manatakwo na roho wa kwĩyũraga, mũndũ akaigua arenda kwĩruta muoyo, mũndũ akaigua arenda gũkua. Ona nĩ ũgeretie kwĩyũraga maita maigana ũna, no gĩkuũ gĩtirĩ gĩa gwĩtĩkĩra, ona gĩtigũgwĩtĩkĩra. Nĩ ũgeretie kũnyua ndawa, ona itigũgwĩtĩkĩra. Nĩ ũgeretie kwĩita, mũkanda ũgakũrega, ndũgwĩtĩkĩra. Ũngĩkonagĩa na meciria ma kwĩruta muoyo, meciria ma kwĩgera ngero, wanatindĩkĩrĩrio nĩ thĩna, ũkona kaba ũtũrĩte ũtarĩ muoyo, ũkatũhoe hamwe nawe. Kanitha mbarariai moko manyu na igũrũ. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twanageria kwĩruta muoyo, andũ aitũ nĩ manageria kwĩruta muoyo, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ, nĩ twarũgama mwanya-inĩ. Roho ũyũ wa kwĩyũraga, arĩa manageria kwĩruta muoyo, nĩ ndaũkanja,
nĩ ndaũkanja tiga gwĩtigĩra kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio roho ũyũ wahota gũkorerera mwana waku na mwana waku egere ngero tiga gwĩtigĩra wĩ harĩa ũrĩ nĩ ndakanja roho ũyũ wa meciria ma ndaimono ma kwenda kwĩyũraga nĩ ndakararia roho ũyũ tiga gwĩtigĩra wĩ harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ roho wa kwĩnyarara ũatakagwo naguo roho ũyũ nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ roho ũyũ nĩ ndaũkanja roho ũyũ nĩ ndaugĩrĩria roho ũyũ nĩ ndaũkanja ugai nĩ twaũkanja andũ a Ngai mũtũũre muoyo nĩgetha mũgocithagie Ngai Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega Ngai witũ aromwambararia Ngai kĩgongona kĩama ici nĩ ataki ciumaga kusimu ũyũ nĩ roho wathagĩrĩrio mũndũ ũrĩa wombire na moko maku nĩ Saitani akamũhenia atĩ erute muoyo aya matiethira andũ ao matiethira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa maciaranĩirwo nao matiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakanja roho wa kwĩyũraga twakanja roho wothe wa kwĩruta muoyo ndakanja roho wothe wa kwĩruta muoyo ugai nĩ twaũkanja twakanja roho wa kwĩruta muoyo twaigĩrĩria roho wa kwĩyũraga nĩ twaigĩrĩria roho wa ikuũ cia kwĩruta muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki wewe Ngai ũtacenjagia aya matiethira andũ ao matiethira matigwĩtĩkĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa mĩkwa matigwĩtĩkĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa ndawa angĩ manenda kwĩgũithia birinji-inĩ angĩ manenda kwĩikia rũĩ angĩ manenda kwĩyũraga na tũhiũ nĩ ndakanja gĩkuũ kĩa mũthemba ũyũ mwathani ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo angĩ mananyitwo nĩ roho wa depression makona na makerirĩria gũkua makerirĩria thĩ yatũkemamerie mũtikwĩrirĩria gũkua rĩngĩ hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu ũtwarania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu ndoiga nĩ mũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndoiga nĩ mũgũtũũra muoyo roho wa frustration nĩguo twaigĩrĩria rĩu nĩguo twaregana naguo roho wa kĩnyarirĩko roho wa kũgia andũ aku nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ugai andũ acio nĩ arathime na andũ ao arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩao nĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana roho wa kwĩyũraga ti wa andũ a Ngai Ngai witũ aromũtũũria muoyo mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũndũ wothe mũrũaru mũndũ ũkĩte kũnyona nĩ tondũ wa mũrimũ nĩ ihinda rĩaku ũke tũhoe hamwe nawe ihinda rĩrĩ nĩ inyinyi mũno rĩrĩa rĩrekereirio na nĩ ihinda rĩrĩa rĩhonanagio na mũkaruta ũira niĩ nĩ ndahonire niĩ nĩ ndohorirwo nĩ ihinda ikunderu nĩ ihinda inyinyi mũno nĩ ihinda ikunderu nĩ ihinda inyinyi mũno Ngai witũ nĩwe ũhonanagia Ngai witũ nĩwe wĩkĩranaga hinya ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrũaru ũka nĩgetha tũhoe hamwe nawe gũkũ gũtirĩ andũ tũgũthika nĩ tondũ wa HIV gũtirĩ andũ tũgũthika nĩ tondũ wa cancer gũtirĩ andũ tũgũthika nĩ tondũ wa diabetes mĩrimũ ĩno yothe ĩroraga andũ mũtigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũtigũthira nĩ tondũ Ngai witũ arĩ muoyo na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ wĩ Ngai githĩ tiwe warekereria mũraika wa kũhonania githĩ tiwe wanatũma maaĩ mũinjugwo magĩe na ũhoti Ngai gĩthima kĩa Birisiba gĩthima kĩa Bethisiba ithima ciothe nĩ ciaku cikunũkaga maaĩ andũ aku makanyua magatũũra muoyo nĩ thengio nĩ kũrekereria gĩthima kĩa ũriũkio kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ thengio nĩ gũtherũkia maaĩ maya reke andũ aya mamũkĩre ũhonio reke andũ aya mamũkĩre ũhoti nĩ thengio nĩ mũraika ũrĩa ũtũmagwo injuge maaĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika ũyũ ndaceragĩrwo
akinyaga ihinda rĩrĩa wathanĩte aya othe marika kĩgongona-inĩ gĩaku ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ na mĩrimũ ya thoni Jehova nĩndamehereria arĩa marĩ na mĩrimũ mĩũru matuĩrĩirwo gũkua na magatarĩrwo matukũ aya nĩmegũtũra muoyo ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku ndarekereria hinya wa kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩwe twĩtĩkĩrĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Mathayo kũhoyagĩra arĩa arwaru Ngai wakwa mwathani wakwa ona kũingataga ndaimono ciothe cia mĩrimũ ĩrĩa thugundagĩrwo kusimu yothe mĩrimũ nĩndamĩcokia kusimu ndamĩcokeria ithe wayo mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku Ngai ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku mũrĩithi ũrĩ tha ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ambararia moko maku na igũrũ we wĩ haha mbere nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme na ndetĩkia mũrĩ ahonie ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hinya ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũthamaki wa igũrũ ũthamaki wa Ngai witũ ũthamaki wa Ngai mwega Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha nĩguo ndarekereria igũrũ rĩanyu inyuothe mũrĩ ohore na mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ nĩ thengio igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa kũhonania nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa kuohorana nĩ thengio nĩ tondũ andũ aya nĩmetĩkia aya nĩ andũ aku Ngai gũtirĩ mũndũ wa gwĩtĩkĩria nĩo meĩtĩkĩria nĩo mekuĩra mbegũ ya wĩtĩkio nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio nĩ gũconfirm nĩ wekĩra ũira tũnua-inĩ twao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega hũra rũhĩ rwega rũtarĩ rũnogu na uge nĩ ahonie ugai nĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen mũndũ wothe wĩna mũtumia mũritũ kana mũirĩtu mũritũ kana mũndũ wothe mũritũ mukuje hapa tuombe na nyinyi Jesu Kristo wena hinya munene thakame ine ya Jesu hinya munene thakame ya Jesu Kristo kwena hinya munene thakame ine ya Jesu kuohoro kunene thakame ya Jesu Kristo kuohoro kunene thakame ine ya Jesu kwĩna ũtoria
rĩa mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Ngai nĩ tondũ wa mbara iria irĩ kuo na nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo thĩ, ndahitha ciana iria irĩ nda ya manyina guoko-inĩ gwaku, na tondũ nĩ kwarahũkĩte oragi ciana, nĩ kwarahũkĩte anini generation, ĩno generation ĩ nda-inĩ ya manyina ndĩgũthira na ndĩkũhuka, na gũtirĩ mũtumia ũkũhuna kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ĩrĩa mũretia ya ihuno ti ya kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Atumia aitũ matikuma ona gũkua mahu, makainũka na ngoi theri. Nĩ ndarega na mĩeri 5 ciana iria iciarĩtwo na iria igũciarwo thutha ũyũ ciothe nĩ ndacithara ũgwati-inĩ wa gĩkuũ, na arĩa marĩ rĩmba wodi-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona maharagĩrĩrio nĩ mandagĩtarĩ nene mathibitarĩ, nĩgetha thibitarĩ ciao igĩe igweta na igĩe ngumo. Mũtikũgĩa ngumo na ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Ndarega na thakame ya kĩgongona gĩkĩ, ya aciari a kĩgongona gĩkĩ na ya ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na arĩa marĩ rĩmba wodi-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndarũgamia operation ciothe cia ndaimono, ndarũgamia mĩbango yothe ya caitani. Atumia aya mohoke na meyoere ciana ciao, hinya wa kũũraga no gĩkinya, makorwo nĩ metharire na mecokera mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha atumia na thakame theru ya gatũrũme, ndahitha ciana iria ciĩ nda-inĩ yao na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamambararia na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai Samueli nĩ egũciarwo, Jeremia nĩ egũciarwo, Danieli nĩ egũciarwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwarana. Ugai Samueli nĩ egũciarwo, Johana nĩ megũciarwo, Paulo nĩ megũciarwo. Ũguo caitani ũguo ũrenda kũũraga ndwĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũteithia na mũririkane. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me ciana irathimĩtwo nĩ Ngai na iheo cia kwaga kuma harĩa irĩ. Mwana ũcio nĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Ndũkanamũnyarire na ndũkanage kũmũrora wega. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa gĩthemba kĩu, kuja tuombe nawe twĩre Ngai nĩ thengio. Just only that. Twĩre Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ thengio. O ũguo tu. Kwĩra Ngai nĩ thengio. Kwĩra Ngai nĩ thengio. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Twĩre Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ gũtũhe ciana cia magegania kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ njũĩ ciana icio ciĩkuo na nĩ ndathime na nĩ cia Ngai. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ciana cia magegania. Mũndũ mwagĩthiĩ kũrĩ Jesũ akĩmũria, mũndũ ũyũ mũtumumu no wehĩtie amũciari nake.
Jesu akimera gutiri mundu wehitie no maundu maya mekikaga nigetha ritwa ria Ngai witũ rigocwo. Ciana icio mutigacihithe, nitukugia na mucemanio nacio, nitukugia na ihinda ria kumacerera tondu guo niguo Ngai anjathĩte na Ngai witũ nĩ mwega. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondu wa ciana icio. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ciana iria special uheanĩte kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ arahũranaga, Ngai witũ nĩ ekĩranaga hinya, Ngai witũ nĩ atũmaga cionje irũgame, Ngai witũ nĩ atũmaga ithua ciĩtware. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, Ngai wĩgocithagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩkaga maũndũ ma ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ti kũherithio ũraherithio nĩ Ngai, nĩ ũtungata ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũyũ aramũririkanĩra ciana ici, Ngai ici ciana nĩ ciaku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wacio. Ũngĩenda gwĩtĩithia nao wĩtĩithie nao, ũngĩenda kwĩgocithia nao wĩ Ngai, na nĩ ũĩ ciĩga ciao, nĩ ũĩ kũrĩa ithirĩtwo nĩ hinya, nĩ ũĩ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ici. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa twana tũu special. Ngai akũrathimĩre rũciaro rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kana kau kahota gũtũma gũkorwo nĩko gatũmaga ũrĩe na ũnyue, nĩko gatũmaga woimagara ũkaga mĩtino ya barabara, nĩko gakũgitagĩra, nĩko gakũrũagĩrĩra. Ũthamaki wa Ngai ũkonekana, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtorania wa Ngai ũkonekana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Linda sikali dabasena likaya, lumbu sikili dabasena likaya lidabasaina, likuli dabasena likaya, likatikuli dabasena likaya lidabasena, laina sika lidaya liku likaya libasena likuya. Thank you Lord. Thank you God. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho, mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana ici special. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. We nĩwe ũĩ gĩtũmi, we nowe ũngĩhota kũmenya, we nowe ũngĩhota gũtaũkwo. Ithuĩ no ngatho twagũcokeria. Nĩ njũĩ nĩ mũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na ciana ici, nĩ njũĩ nĩ mũgeragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici, nĩ njũĩ atumia aingĩ manatigwo nĩ athuri nĩ tondũ wa ciana ici, nĩ njũĩ andũ manatiganĩrio ciana ici macirore marĩ oiki. No tondũ ciĩ kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, Ngai nĩ ndakũgoca mũno. No ruo rwitũ ruone, maithori maitũ reke magũkinyĩrĩre, ruo rwitũ reke rũgũkinyĩrĩre, kĩeha gitũ reke gĩgũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ciana icio nyingĩ iragwĩta mami,
angĩ maragwĩta anti, angĩ maragwĩta brother kana sister. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai ũgarũranagia imera, Ngai ũgarũranagia mahinda na mathaa, Ngai wĩtĩithagia nake egocithia. Thank you Lord. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesũ athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie, mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wenda ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie, mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wenda ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesũ athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie,
thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ igũrũ rĩgiĩ ciana ici. Tũhe ngoro njega ya kũmenda na ũreke tũmatungatĩre na meciria matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtigeikare thĩ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũgeithie high five, ũmwĩre karibu sana. Nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria na nĩ tũthiĩte wega. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, tũcokie ngatho. Na nĩgetha tũkĩruta igongona rĩa ngatho tũheo kĩgoco, na nĩgetha tũrathime maguta matheru. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhũrĩra Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, to nginya woe bahaca nĩ tondũ wa mathaa. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa, rĩamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge rehe igongona rĩaku rĩa ngatho haha. Nao ainithia aitũ karibuni sana nĩgetha tũgoce Ngai. Ese mwathani oya kwa Ngai akaigua agwetereire ngirĩrĩirie kĩnduta irima-inĩ rĩa mũndũ gĩkĩkĩroco nĩ Jehova. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩcinie nĩ mwathani nĩguo Ngai witũ. Moinagere kĩroco gĩkĩ kĩnene gĩkĩ kĩroco nĩ Jehova. Nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩcinie nĩ mwathani. Nĩguo Ngai witũ. Ndio tugi wakwa ti mũige
Ngai witũ.
mwathani ĩgĩtumia mũtio gatoinĩre Ngai ĩgitũrũ gatoinĩra Jesũ mwathani wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Eliana kamoji katuinera Ngai Eliana kamoji katuinera Ngai Elitoro gatuinera Jesũ mwathani Elimoto mũrathimane mũrathime Elimoto mũrathimane mũrathime ona magĩrũrũkana mamũrume wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Mũndũ mũrathimane mũrathime Isabu nĩngĩthĩinĩra Ngai Elibisabu ndũgĩũke tũinĩre Jesũ muoyo Jesũ muoyo to me.
ukimura mwana tondu uri mwega nenda kuota mwathani tondu niwe munyuki nĩũteithagia ndũrĩkĩrio wĩra andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nenda kũgacana tondu uri mwega Daudi wa mũguũrĩirio thamaki rũũru-inĩ rĩrĩa tũroragire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũgĩnengera Daudi ũkĩmũthania nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩenda kũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũki nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩenda kũgaca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩenda kũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũki nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩenda kũgaca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩenda kũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũki nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩenda kũgaca nĩ tondũ ũrĩ mwega wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Kaivito Ende torire kuruga inaida na yosaka ya korea ya gone maulu akiomere ya miaseta korea nudu na duda de toriria na fi atio bari ya kiumawo ale na ke era do de more jalana mutinga de boko gana kaire ya masamani yalijakiwa ele toko meja kaiwa mandure kokone te oduka ni jakoro de barina to kata yalijakiwa mose ale nakia kera do de more jalana mutinyo de boko gana ya mjaka to nakaso kama meja joma de kai Jehova,
tũkinyĩrĩria tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Ũyũ akĩrĩre Ngai witũ. Gĩtũkwĩra atĩrĩrĩ, oma twakaga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho, mũndũ ũcio ndangĩhota gũtonyia mathiĩ igũrũ. Tũkageretwo ndũigana gũciarwo rĩngĩ, kambe-inĩ ĩrĩa twĩnayo ndĩtwĩndarĩ. Nĩakua Jesũ witũ nĩahotanĩte, gĩtwete moko na igũrũ tũkinyĩrĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Kambe-inĩ ĩrĩa twĩnayo ndĩtwĩndarĩ. Nĩakua Jesũ witũ nĩahotanĩte, gĩtwete moko na igũrũ tũkinyĩrĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Kambe-inĩ ĩrĩa twĩnayo ndĩtwĩndarĩ. Nĩakua Jesũ witũ nĩahotanĩte, gĩtwete moko na igũrũ tũkinyĩrĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Nĩguo Ngai witũ. Nĩguo Ngai witũ. Ni Jehova Ngai mũrata wakwa, ndaiyũaga na ndaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkũhũmũmia Ngai mũnyũmĩ, akĩona gũitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩa mararĩo, nacio ngumo na ũgacirĩ ciaku. Mũna nĩ thũ, nĩ mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna, naragunyota naga kwĩhumba, wĩkaga Baba no kandĩkũria. Nĩkũhũmũmia Ngai mũnyũmĩ, akĩona gũitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩa mararĩo, nacio ngumo na ũgacirĩ ciaku. Nĩguo Ngai witũ, ndirĩ na mũrata ũngĩ tiga we. Ũyũragia Ngai wakwa thiĩte-kũ, ndũmaugaĩ andũ rwendwo, Jehova Ngai roka nũmbũria. Ngai mũnyũmĩ, Jesũ akĩona gũitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩa mararĩo, nacio ngumo na ũgacirĩ ciaku. Ndũhakagwo tondũ indo ciothe ciumaga gwaku, ndũrĩaga Baba ndũkomaga, maitho maku matirĩ njareri. Nĩkũhũmũmia Ngai mũnyũmĩ, akĩona gũitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩa mararĩo, nacio ngumo na ũgacirĩ ciaku. Ngai mũnyũmĩ, akĩona gũitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩa mararĩo, nacio ngumo na ũgacirĩ ciaku. Iwe yaku ĩgũkinya Jesũ acoke, ũria nĩwĩharĩirie ngoro-inĩ yaku, gũcoka kwa Mwathani mũramio. Nĩndimwĩrirayo ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie, tondũ wathani wanyu thĩinĩ mũĩ, mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Nĩguo Ngai witũ. Mũtumia akĩmwĩra thĩmũya ũndĩ, na nyĩmbo Samaria ũkiwate. Ndimwĩrirayo ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie,
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Yedida kogaza idarere amore maede matana. Yedida kogaza idarere amore maede matana. Yedida kere otoke tanagiana uye amaro. Yedida kere otoke tanagiana uye amaro. Nakogaza idarere amore maede matana. Yedida kogaza idarere amore maede matana. Hallelujah. Hurira Jesu itu ruhi rwega no mwire ni ngatho ni kwamukira igongona ria kigoco tumura kanua gaku wire Ngai tu ni thengio ni tondu igongona ritu no rirathie na mbere na gwitikirika giti-ini gia thamaki ni thengio Ngai ni thengio muriithi uri tha ni thengio Ngai ni tondu wi hamwe na ithui ni thengio Ngai ni tondu ni utwaranite hamwe na ithui ni thengio ni tondu wa utugi waku. Thank you Lord. Ni thengio Ngai niwe uharagiriria maundu mothe Murungu uri thayu niwe uharagiriria maundu mothe Murungu uri hinya ritwa riaku rirotugira. Thengio ni tondu wa utungata uria ndungata ici itungatite ndaria kirathimo iguru riao mawira-ini mao biacara-ini ciao ni tondu wa kwirutaniria kwao ndukanae kuriganirwo nio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thank you Lord. Ni thengio Ngai tondu ni twaranite hamwe na ithui ritwa riaku rirotugira na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho ndukiuge na hinya ndukigeithia cio muriganitie high five umwire Ngai ari hamwe nawe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tamwire ni ihinda ria kwamukira maguta meru maria Ngai atuteithitie na agatuhotithia guthondeka na turenda kumarathira maundu manene turenda kumariria na maigue ithuĩ magongona maitu turutaga muthenya barigici kirindi giothe gikionagira andu othe makionagira to tutiri uhinga utungata-ini. Mugeithie high five umwire urangeithia atia we ndumugeithie wega no muhimbiria gikorwo ni Hagabu na koti Hagabu gitigane nake mwathani arogocwo mwire guku ni tukoragwo na gikeno kia Ngai na twaragia wendo wa Ngai tondu Ngai ni witu. Hurira Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Thie hari mundu ucio ungi umwire wona wamukira maguta meru maundu maku mothe no meru na ni makugocithia Ngai. Thie hari ucio ungi umwire karibu sana ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi. Ngai witu ari hamwe na ithui wi mugarurire mathaa na mahinda uria uraikaraga ira tiguo guikara umuthi na tiguo gaikara rucio na tiguo gutura ni ugutiithia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndirenda twihariririe. Haleluya. Nimunogire ni kurugama nigetha twamukire maguta maitu meru
na mekuingĩrĩrio mũrango ũrĩa tũtiregeragia kamũrango gaka ka waru reke makageraga handũ hothe andũ mareka atĩa. Bwana asifiwe sana. Kamũrango gaka nĩ ka waru we, gaka nĩ gatungatĩri. Haleluya. Na no kega ti koru. Jesu ahota magerio marĩa mereirio werũ-inĩ ya Galili. Jesu ahĩtagia kĩrigo kĩrĩa kĩine, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. ũcio Petero nĩwe watuirwo mũira wa wĩra, nĩatuirwo mũingũrĩri ng'ondu cia Jesu mũrango. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Jesu ahota magerio marĩa agereirio werũ-inĩ, iria-inĩ rĩa Galili, nĩho oimĩrĩire Petero. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Petero ngombo ya ma na nĩwe irigithathi, rĩrĩa Mwathani ambĩrĩirie gũciara na ũhoro wa Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Ni Mwathani amũria rĩtwa Petero nĩamũmenyire, na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. gĩkuũ kĩa otonama nĩ Jesu oririe Petero, Simeoni nĩ ũnyendete, rĩithagia tũgondu twakwa. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra, nĩ Petero atũmirwo nyũmba ya Korinelio. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. imenyai na mainyuothe Ngai na Jesu na Jesu, ningĩ na Roho Mũtheru matienda gĩthagathago. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ronda ahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Mũici wothe ainagĩra kiugo
kia moruna thutha ondo iyuirwo ni saitani erirĩire kũruja Yesu ndahĩtagia kĩhigo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake imenyai na mainyuothe Jehova Ngai na Jesu ningĩ na Roho Mũtheru matienda gĩthagathaga Jesu ndahĩtagia kĩhigo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũcio Petro nĩwe watuirwo mũira. Ũmũthĩ nĩwe Petro wa ihinda rĩrĩ. Nĩwe ũtuĩtwo mũira wa ũhonokio. Na nĩwe ũtuĩtwo mũira kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtungate Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũingĩrie maguta twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkũmamũra na rwĩmbo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiaĩkana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ ndĩrendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakwara
Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra Ngai ndangĩthũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũre gĩcio nĩ ũthũkĩtie, marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmeni, niĩ Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie, Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia, ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ ndangĩthũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie, marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyi, niĩ ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyi. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera maguta maya, nĩ thengio nĩ twamatheria na twamamũra na thakame theru ya Gatũrũme, maguta maya twamathĩrĩria marute wĩra waku, ndĩmatigithũkanĩtie na kũrĩa moimĩte na moko marĩa mamathondekete, nĩ marutĩirwo wĩra mũritũ no nĩ ũrutĩkĩte, ndakwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene ũhoti, maguta maya twamathĩrĩria hinya wa matu-inĩ, maguta maya ndamathĩrĩria hinya wa kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge mathaithana makwa Baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, tekuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona,
ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte ndathĩrĩria maguta maya hinya mwerũ ndathĩrĩria maguta maya gũthengia mĩrimũ ndathĩrĩria maguta maya kwamũra athamaki na athĩnjĩri Ngai ndathĩrĩria maguta maya kwamũra mĩgũnda na mĩciĩ maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai twamathĩrĩria hinya wa kũhonania tũngĩkahaka arwaru no makahona tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũngĩkamũra kĩgongona gĩaku nĩ ũgakĩamũra tũngĩkamũra andũ aku nĩ ũkamamũra tũngĩkahoera arwaru nĩ ũkamahonia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũngĩgakorwo tũrwarĩte mĩrimũ ya thiri tũmahũthĩre no ũkamahũthĩra na no magatuohora na no magatũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndamũra maguta maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa ngĩmatua maguta matheru ndamatua maguta matheru ndamatua maguta matheru tuge ameni ndamatua maguta matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa igire nĩ rĩroka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ ameni Jehova gocwo na mũrĩa gocwo na gocwo erĩ na tatũ magaumanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ na magakorwo hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akĩmwĩhora ma igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa igira nĩ rĩroka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ ameni Jehova gocwo na mũrĩa we nĩwe igongona rĩrĩa rĩa ma ndamũrĩra maguta maya andũ aku Amen. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aya mangĩgakũhoya mahũthĩre maguta maya marĩ arwaru nĩ ũkamahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Jehova tũngĩkahũthĩra maguta maya kũrĩ ng'aragu twamũre kĩgongona gĩaku na tũgĩtherie nĩ ũkaigua gũkaya na gũthaithana gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru maguta maya twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Hinya wa gũtorania nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha, hinya wa kuohorana nĩ waku Ngai. Ndehokera ũthĩnjĩri andũ aya, ndamehokera ũthĩnjĩri mwerũ. Ngĩmanengera maguta maya ndeithia na ũhotithie, ndamathĩrĩria hinya mwerũ na ndamathĩrĩria hinya wa kĩgongona, ndamathĩrĩria ũtonga wa matu-inĩ. Aya matigũthĩna na matigatahwo indo ciao, aya nyũmba ciao nĩ ikũrĩka, na indo cianyu iria mũtunyĩtwo nĩndacicokia moko-inĩ manyu kũgerera maguta-inĩ matheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia mĩĩrĩ yanyu nĩ yatherio, ngetĩkia nĩ mũkũhonio mĩrimũ kũgerera maguta-inĩ maya nĩ tondũ nĩ maandĩko. Jakubu akiuga nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, akerwo ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, akerwo ũcio aine rwĩmbo. Na arĩa arwaru makerwo mete athuri a kanitha mamahakage maguta matheru. Na atĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Mũngĩkahoera arwaru na maguta maya no marĩhonaga. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, maya maguta no marĩhoraga andũ mĩnyororo ya mĩrimũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ukirai. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ugai nĩ twamũkĩrĩte maguta maya na ngatho, na nĩ twĩtĩkanĩirie atĩ maguta maya nĩ mekũgocithia Ngai, nĩ megũtĩithia Ngai, na twamamũrĩra ũtugi wa Ngai, twamamũrĩra ũtungata wa Ngai. Arwaru mangĩkahoerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mahakwo maguta matheru nĩ marĩhonaga. Kĩrĩa tũrĩohoraga nĩ kĩrĩohokaga, na kĩrĩa tũrĩohaga nĩ kĩrĩohagwo. Ngai tũngĩgagũthaitha tũroretie moko maitũ na igũrũ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twĩhakĩte maguta matheru, ũgathikĩrĩria mũtararĩko wamo kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twanĩrĩra twoiga maguta maya nĩ matheru, twanĩrĩra twoiga nĩ twamatheria, na nĩ twamamũrĩra Ngai ũyũ mateithie wĩra wa Ngai witũ, mateithie ũtungata witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndigua gũtuĩka atĩ ngona ikĩhĩa mwana nĩ ekaga atĩa. Mũtiona makwa nĩ ndahitha hau. Na matikoywo nĩ ciana, moywo nĩ andũ agima. Mwana ndakoe. No ngĩoya maguta wĩna mwana wĩ thukuru, ũcio wĩ thukuru ndakoe maguta. Sawa sawa. Mũtikĩgĩre maguta okorwo nĩ mũrenda. Ainithia nyĩmbo. Na nĩ maingĩ mũtigetigĩre. No koya na guoko kwega kuorĩo. Koya na moko merĩ. One ũguo. Ikumenyerera watho wa Ngai, nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na rĩruti Ngai riritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo ũgunyi wao nokĩ, rumi wonaga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na gĩkuũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria gatiria maya gwĩthima,
nĩguo ithimi ũmenyekana nĩguo o mũtheru arũtaraga nĩ mũira wa ngoro iria ithiĩ ciendete Mwathani na maita rĩnganya na wĩtigĩri na wathĩki ĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria ithiĩ arĩa metereire mateũthenũka ngoro ciyũire wĩhokeku ũkirĩrĩria wĩra mũtheru arĩkia wĩra ithiĩ nĩatongoria theru nĩguo tũinũke ũciri mũhĩtũka mwona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothamaki makĩria ma gwĩthima ithiĩ nĩ ngoro yakuona kwĩrigwo ithimi ũmenyekana nĩguo o mũtheru arũtaraga ona waga kwĩmenyerera ithiĩ ro mũtheru ndarĩrũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria Mwathani nĩakagathĩrĩria ithiĩ arĩa metereire mateũthenũka ngoro ciyũire wĩhokeku ũkirĩrĩria mathĩna nĩ mũira wa ngoro iria ĩni ciendete Mwathani na maita rĩnganja na wĩtigĩri na wathĩki ĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria ĩni arĩa metereire mateũthenũka ngoro ciyũire wĩhokeku ũkirĩrĩria mathĩna kũmenyerera watho wa Ngai ithiĩ nĩkuo kũmenyerera mwona ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩiraga theru nĩraiwĩritũ na remi ithiĩ matu-inĩ ng'endo ciao nĩciaruo nĩmaragire kĩrathimo kwĩgunjĩra na kwĩrũmĩrĩria ma gwĩthima ithiĩ nĩ ngoro yakuona kwĩrigwo ithimi ũmenyekana nĩguo o mũtheru arũtaraga mũtheru arĩkia wĩra ithiĩ nĩatongoria theru nĩguo tũinũke ũciri mũhĩtũka mwona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothamaki Mwathani nĩakagathĩrĩria ĩni arĩa metereire mateũthenũka ngoro ciyũire wĩhokeku ũkirĩrĩria mathĩna ona waga kwĩmenyerera ithiĩ ro mũtheru ndarĩrũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mateũthenũka ngoro ciyũire wĩhokeku ũkirĩrĩria mathĩna mũtheru arĩkia wĩra ithiĩ nĩatongoria theru nĩguo tũinũke ũciri mũhĩtũka mwona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothamaki Ore na da
ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nĩũgũcoka. Gwatia ibata manyu ũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuĩrũka atawa nĩ magwati. Kona wĩtĩkia mĩthia cia rũtaria rũcitũ, kwarĩkano tũrathimwo twaga kũgĩa kanja. Gwatia ibata manyu ũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuĩrũka atawa nĩ magwati. Yondokiri nyingĩ maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nĩũgũcoka. Gwatia ibata manyu ũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuĩrũka atawa nĩ magwati. Ciana cia mama nĩtũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ nĩgũtũria matiũkire gũitĩka. Wĩiguana matũniĩ na ngona na maitho niĩ, nĩ Mwathani akirie gũka amwakie na ũbiriti. Inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mũtũũra-inĩ, ũraria wiki na ũici ona ti kũrarana, ũmena mũndũ na maitho ona igana na mũku. Wĩiguana matũniĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka amwakie na ũbiriti. Inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mũtũũra-inĩ. ambararia maguta macio ndakũnengera na guoko gwaku kwa ũmotho, na inia kamera marorerie maguta macio kamera, na wona mũndũ ũigĩte inamanĩtie cuba ũmenye ũcio ti witũ. Cuba ngunĩko ĩrore na kĩ, ta mũrore tondũ andũ tiega nĩ amĩroretie wega. Kiuge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndamũkĩra maguta maya na ngatho, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmatheria na kũmamũra, reke magũtĩithie na makũgocithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He ũũgĩ wa kũmahũthĩra, he ũmenyo wa kũmahũthĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ingĩgateng'erio nĩ thũ, ndĩhake maguta maya, nĩ ũkoinanga macoki mothe. Ingĩgateng'erio nĩ ndamathia, ndĩhake maguta maya matheru, Jehova Ngai nĩ ũkahotanĩra. Timo mekũrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme, no nĩ matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Ingĩkahoera mũndũ mũrwaru, Jehova nĩ ũkamũhonia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndambararia maguta maya na kũrĩ we, ndamathũngũthia ndĩmaroretie na kũrĩ we, ndakwĩra nĩ ndamamũkĩra na ngatho. Rathima kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, na ũrathime ndungata na ngombo ya wĩra waku ĩrĩa ĩthondekete maguta maya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta maya nĩ ma thogora mũnene, no kĩgongona kĩahe tũhũ, kĩgongona kĩahe ũguo nĩ ũndũ wa wendo waku. Ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩnyihanyihĩrwo, ndũkanareke wega waku ũgathama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩngĩgokĩrĩrwo nĩ thũ na njĩra ĩmwe, nĩ ũkahurunja ũrĩa warĩtie maandĩko-inĩ maku matheru thũ icio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
ndungata yaku ĩngĩgokererwo ĩngĩkorotwo Jehova tondũ ndangĩyũrĩria na ndangĩyorotera ũkamuorotanĩra na ũkamũũrĩria nĩ tondũ wa maguta maya kĩũmbe narĩo ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ Jehova ndaria kĩrathimo ndaria ũtugi wa Ngai ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo ndirĩ ngwatanĩro naguo ndambararia maguta maya na kũrĩ we nĩ ndĩrĩgũtĩithagia namo ingĩkamũra indo ciakwa namo ũkanyamũrĩra ingĩkamũra mĩgũnda ũkanyamũrĩra ingĩkamũra nyũmba na ndĩmĩtherie ũkanyamũrĩra ingĩgahoera ciana igĩcoka mathukuru ũgacigitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamamũkĩra me maguta ma gĩkeno ndamamũkĩra me maguta mena ũtorania moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩwe wathanĩte ndĩmamũkĩre ndagũririkania nĩ ndamamũkĩra wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ haleluya wathiĩ wamũra ngari yaku nĩ nyamũre wamũra mũgũnda waku nĩ mwamũre wamũra nyũmba yaku nĩ nyamũre ona wamũra biacara yaku nĩ nyamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũngĩgakorwo ũthugundĩirwo ũru ũgĩthiĩ na njĩra wĩhutĩtie kũrĩa guothe mĩtego ĩigĩtwo ya hoi mĩhianano ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo mĩtego ĩyo ĩgategũka nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega hũra rũhĩ rwega njigue Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ maguta ngũkorwo ngĩtũma thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika nĩ kũrĩ maguta ngũkorwo ngĩtũma thĩinĩ wa UK arĩa metĩtie na arĩa maondete nĩ kũrĩ maguta ngũkorwo ngĩtũma thĩinĩ wa Qatar na Qatar ndigũtũma tondũ Lucia gũkũ nĩ egũthiĩ namo ngetĩkia Ngai no egwĩka maũndũ mega na Ngai no ekũhotana ambarariai moko manyu na igũrũ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa maguta nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ugai thutha wakwa Jehova Ngai twanengerana arata a Ngai arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na twamathĩrĩria maguta maya o ũrĩa tuoiga igũrũ rĩao ũhinge o ũguo me mabũrũri-inĩ macio marĩa wamatũmire Jehova mangĩgagũthaitha thaithĩka mangĩgakũhoya mahe mangĩkahũthĩra maguta maya marĩ ũgwati-inĩ marute ũgwati-inĩ nĩ tondũ nĩ arata aitũ mangĩkahoera arwaru nĩ mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twathĩrĩirie maguta maya hinya wa kũhonania na magĩkinyĩrĩra arĩa metĩtie nĩ tũmanengeranĩte na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amũkĩrai maguta matheru mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na Ngai amũteithie na amũtoranĩrie twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge ndirĩ mũndũ ingĩhingĩrĩria kũruta igongona ũhoro wĩgiĩ maguta no ti ma biacara na ti ma thoko ti ma kwendia no nĩ kũrĩ andũ mataiguaga maiganĩire ũngĩigua wĩna igongona ũrenda kũruta ndũrĩ mũhingĩre ndũrĩ kĩ ndũrĩ mũhingĩrĩrie nĩ mũndũ na ndũkũrio nĩ mũndũ
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũikare thĩ. Nĩ ndona nĩ mũnogire mũno mũno nĩ kũrũgama, na nĩ twarũgama mathaa maingĩ gũkĩra andũ arĩa mathomagĩrwo gĩkũnjũ nĩ Nehemia. Nĩ mwakĩria mathaa 3. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Mwĩre na hinya Ngai nĩ akwendete. Na ndũgathi kũnyua maguta, tondũ mũhenagio mũnyue kĩ? Maya mahakagwo mwĩrĩ na nja, na maguta nĩ marĩ watho. Ndũgetĩkĩre kũhakwo kũndũ kũngĩ tiga haha na haha na naha. Kũu kũngĩ hakwo nĩ mũrũme guo kana hakwo nĩ mũkaguo. Maguta nĩ marĩ wa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwa gĩkeno, rũhĩ rwa thayũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nĩtwaiganĩra. Nĩtwaiganĩra. Nĩ andũ aigana maiganĩra. Tũtanoima ũndũ-inĩ ũcio rĩ, nĩ andũ aigana mangĩenda kũhonoka. Tũhoe hamwe, tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa deliverance. Mũndũ ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre wake kũrĩ Mwathani, kuja tuombe na wewe. Mũndũ ũraigua no anengerane mũtũrĩre wake kũrĩ Mwathani, ũkatũhoe hamwe. Ũkatũhoe hamwe na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũhonoka, kuja tuombe pamoja, tondũ kwĩna Ngai ũrahonokania, na kwĩna Ngai ũreka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkaigua hingĩrĩirio nĩ mũndũ kũruta igongona, no tarĩ ũkaigua ũiganĩire, no kera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Kuhĩrĩriai haha. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya maringĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya maringĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, kuma ndarua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, wĩige kumagia wendo wake, igatiga ona ndakua, ikorokana ra Jesũ, ikorokana ra Jesũ, wĩige kumagia wendo wake, igatiga ona ndakua, voici wakwa nĩ irio Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ yahota gũtheria rwa, yahota gũtheria rwa rũcio, yahota gũtheria guothe, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria
igatiga ona ndakua rĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩũire kumagia wendo wake igatiga ona ndakua ũici wa abanĩirio na Jesũ yakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagũka ũrĩwe rahota gũtheria cua rahota gũtheria guothe rahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndagũka kũrĩwe rahota gũtheria cua. we Ngai nĩwe wohoranaga Yes. ti ithuĩ tũhonokanagia nĩwe ti ithuĩ twamũranaga nĩwe nĩ twagũtĩa ta kĩgongona nĩ tondũ wa gũtũhonokeria ngoro ici nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaamũra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ matuĩte matua mega na marũmu ma kũmahonokia Jehova marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere ndahera mawĩhia na mawaganu mao ngĩtĩkia wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha muge thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twahera mehia na mawaganu ma ndungata ici na twagwĩta Ngai igũrũ rĩao matũũrie wega-inĩ waku matũũrie kiugo-inĩ gĩaku no matigithũkanie na mĩtino yothe ya ikuũ cia Saitani ũmatigithũkanie na mĩrimũ yothe ũmatigithũkanie na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe njiguĩrĩra tha nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani honokia Ngai ũngĩenda rĩ thara muoyo wakwa ũgwati-inĩ ũngĩenda rĩ thara mawaganu-inĩ ndikuna maathani maku 10 hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngũtũũra ngũtungatĩte nĩ ngumbũrĩra arata akwa nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno nĩ ngwĩra arĩa tũciaranĩirwo nao atĩ nĩ ndahonokio nĩ thakame ya gatũrũme nĩ ngũmera Jesũ nĩ mwathani nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ mũrĩithi mwega nawe ũkanyumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho Amen. na ithuothe tuge Amen. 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 na ithuothe tuge mũtikĩrore kanitha ũguo mũmeke ũguo Bwana asifiwe sana haleluya manengere maikrofoni megwete marĩtwa tuigue nũ na wahonoka. Praise God again. Marĩtwa njĩtagwo Salome Nyambura nyumbĩte itũũra rĩa Ndenderũ na nĩ ndahonoka na Jesũ nĩ mwathani na amen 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 Salome Ngai agũikarie mwathani agocwo rĩngĩ ha marĩtwa njĩtagwo Steve Mwangi Maina na njikaraga itũũra rĩa Regen na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Praise God. Amen. Praise God again.
I go by the name Anne Murigi and I'm born again. Ndinaigua ũrĩa woiga. Sijasikia venye umesema. I go by the name Anne Murigi. Na ndinaigua. Anne Murigi. Anne Murigi. Ngai akũrathime Anne Murigi. Bwana asifiwe sana. Kanitha mũtikĩmamũkĩre na mũmere Jesu nĩ tũgũ gũkũgoca Jesu. Tũrũmeka Ngai Jesu Thakame yaku ĩtheragia mĩia ndakũgoca Mwathani gĩtũmi kĩande mũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtaro-inĩ wa mĩia itagia Tire kwĩrutanie kana tũone mũrata warĩ wakwa nĩ tũgũkũgoca Jesu tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mĩia ndakũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩ mũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtaro-inĩ wa mĩia itangĩao tire kwĩrutanie kana tũone mũrata warĩ wakwa nĩ tũgũkũgoca Jesu tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mĩia ndakũgoca Mwathani. Thank you. Kei tuikare thĩ. Hallelujah. Nĩmũnogire? Nĩmũnogete? Ciana icio nĩ irorwo wega na ikindĩrie wega. Watoto kaeni chini na mũikare wega mũhoreire nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Nĩtũthiĩte wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15. Na andũ arĩa marabatara Bibilia eko Grace Wambui no nĩ mũceke ndonekaga ũka haha Grace ucio nĩwe ndĩranengera department ya Bibilia wabatara Bibilia ciĩ gũkũ ũkamwĩtia ndũkĩgeithia andũ no mere ũrĩa wĩtagwo ĩha microphone. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwo njĩtagwo Grace Wambui na ndĩ mũhonoku nĩ ndacokia ngatho Bishop nĩ kũnjĩhokera wĩra ũcio na Ngai andeithie. Amen, amen. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mwacienda ngũmũconnect na Grace atigĩre nĩ atũma nginya maguta nginya indo ciothe atigĩre nĩ ciakinya. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndarĩaga mbeca ciakwa nĩ aigaga nginya stage. Ũguo na cia kanitha ndegwĩka atĩa? Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Grace Wambui. Ndanengera na ciana ciake moko-inĩ maku. Ũtũũro wake ndaũnengera na moko-inĩ maku. Na toguo mũtumia ũmwe wa arĩa makuithĩtie athuri ndamũiga moko-inĩ maku. We wambararagia andũ arĩa wendete, we ũtũgagĩria andũ arĩa wendete, we ũthuranaga na we wamũranaga.
ndetekia kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩkũmũkinyĩrĩra. Ndoiga nĩ mũrathime, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, na ndarathima wĩra wa moko make. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ona arĩa mangĩcienda cia wholesale, oda ĩyo yothe nĩwe tũkũnengera. Na tũtikwendia Bibilia goro, tondũ nĩ kwĩhu na nĩ kũũru na nĩ kũritũ. Reke tũgerie kũheana kiugo kĩa Ngai na njĩra ya mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũcio nĩ njũĩ nĩ ekũruta, tondũ ti niĩ ndĩmwĩhokeire, nĩ Ngai. Haleluya. Na nĩ wakĩona ndangĩihũria nyama mũkuha, nĩ ekũhota kũhiũka 44, nĩ ekũhota kũhiũka kũ. Ndamũtũma kũ nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egwĩka atĩa? Ona ingĩmũnengera ngari no egũtwara na eke atĩa? Na akinyie. Mwathani arogocwo. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda kwambĩrĩria mbara, ambĩrĩria te, na ũrĩkie tene, tondũ ĩyo nĩ thi ikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Mweri 20 tuigire nĩkĩ twĩ nakĩo? December. Ate? Kariũki rĩu atĩ kwĩna nyama. Kariũki ndũnyonagia ũhoro. Tĩ nĩ hĩndĩ ya nyama. Ũyũ nake rĩ. Kariũki rĩu atĩ nĩ hĩndĩ ya nyama. Ngai aroke gũcoka Kariũki. Noguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũkorwo na thigũkũ ya kũrĩanĩra mũthenya ũcio, na gwakorwo hwaĩ-inĩ Friday ĩyo mweri 20, makanitha mothe. Ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie. Na ũtungata ũyũ ndĩrenda ũgatungatwo nĩ couples, no ndũkanathinĩkanie mũndũ wĩna mũthuri, mũndũ ũtarĩ, mũtumia wa ndigwa, ciana ciothe nĩ ciakwa. Mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ, tondũ nawe wĩ couple ndũrĩ kĩndũ ũraru, no ageni ũgeka atĩa? Ũkanyita ũgeni. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũgũthondeka occasion ĩyo ĩthakare wega, na athuri a njatha-inĩ na atumia a njatha-inĩ, nĩgetha tũ welcome ageni. Na niĩ kĩrĩa ngwenda mũndeithie nakĩo no kũndugithia. Ndikwenda mũthondeke itatĩ na hau atĩ 50-50 cia kũrĩa. Aca. Kanitha ũyũ nĩ mũtongu. Ũyũ na nĩ mũnene gũkĩra mũkawa wa njata 5. Ithuĩ tũrĩ igũrũ gũkĩra 5-star hotel. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ mbere. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ ti mũthĩni. Mwathani arogocwo. Maguta macio mangĩ, tondũ twĩna arata aitũ na twĩna andũ twendete, matũnyitagĩrĩra mũno hĩndĩ ya monthly prayers, na kaingĩ Sunday nĩ maremagwo gũkorwo me hamwe na ithuĩ, tũkamarekereria hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩho ngaria kiugo kĩrĩa Ngai andeithĩtie igũrũ rĩa maguta. No niĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, Kenyambe ndugĩre ciana ciakwa mambe meke atĩa? Ndigũcoka kũmũhaca na ndigũcoka kũmũnengera mũindũri mũcone. Nĩigana makorereire irio cia mũkimo. Na tweragwo atĩ wacũna mũindũri wĩ mwanake nĩ ũkũrũndwo nginya nĩ airĩtu. Rĩu ithuĩ twetigĩrĩte, no Njũgũna ndarĩ mũtwe no wacũna. Oigaga kĩndũ kĩoneku gĩtirĩ kĩ? Tirĩ mũthio. Mwathani arogocwo. Haleluya. No mũndũ ũrĩa warĩ mũndũrũme angĩamakirio ũguo, kwanja ũigua atĩ nĩ ũrĩrũndagwo nĩ mũirĩtu, ũcio mũndũri ndwacũnaga. Kana tiguo athuri? Bwana asifiwe sana. Rĩu handũ ha gũkĩneaga ciana ciakwa mũindũri-rĩ, ciĩtĩagĩrwo na anointing na kũu nja-rĩ, ndoke twambe tũcokie maguta mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngũthiũrũrũka makanitha mothe, na gũtirĩ kanitha itegũtwarĩra maguta, nĩ maikare o kũrĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie. Nĩ wahumbũria Johana cigana? Ĩroiga atĩa? Nĩ mwahũta. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mũrĩ o kuo? Uga thutha wakwa, nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga,
nĩ arũcehaga akarweheria, naruo rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Tanyita maguta macio guo. Bwana asifiwe sana. Tamarĩrie we maguta ũtherie, tondũ niĩ nĩ niĩ ndehokerwo maguta maya. Kĩrĩa itaraciaraga, kĩrĩa itaramũkagĩra, nĩ ngwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta maya thikĩrĩria, theragia, nyamũraga, njĩhokere wĩra wa ũtungata nĩgetha njiarĩre Ngai, nĩgetha njiarĩre Mwathani. Na tondũ ndikwenda gũthengio, nĩ ngũikara ngĩciaraga maciaro ma Ngai, nĩ ngũikara ngĩciaraga maciaro maringanĩte na kwĩrira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩko kĩrĩa gĩothe ndĩrarĩ nakĩo nĩ ndagĩthengia thĩinĩ wakwa, nĩ ndagĩthengia thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona thĩinĩ wa meciria makwa, na ndetĩkia atĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Jesũ akiuga nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na akĩra Afarisai na makĩigua, akĩra Asadukai na makĩigua, tondũ maikaraga ta mataranyita ũrĩa aroiga. Akĩmera ona baba witũ-rĩ, nĩwe ũrĩmagĩra mũthabibũ ũyũ, nĩwe ũcehaga honge ici, no ndacehaga honge ciothe, acehaga honge iria itaciaraga. Maũndũ marĩa mataraciara thĩinĩ wa ngoro yakwa ndikũmenda, nĩ ndamaceha mũthenya wa ũmũthĩ. Meciria mathũku nĩ ndamaceha mũthenya wa ũmũthĩ. Rũhonge ruothe rũtaraciara mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ndarũceha, na tondũ mũrĩmĩri nĩ Ngai Ithe, nĩ ndagũtĩĩa Mwathani ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ atheru, ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Mwĩre niĩ ndĩ mũtheru tondũ wa ũhoro ũrĩa ndanaigua kĩgongona-inĩ. Niĩ nĩ njũhĩgĩte tondũ wa ũrutani ndanarutĩrwo kĩgongona-inĩ. Ũguo niĩ ndĩ mũtheru, ũguo niĩ ndĩ mwamũre, nĩ njĩtĩkĩtie ndĩ mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuĩ mũrĩ kĩ? Nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwaneka atĩa? Jesũ akĩra arutwo ake, inyuĩ mũrĩ atheru tondũ nginya na maũndũ marĩa mũraigua na maũndũ marĩa mũrona marathĩtwo nĩ anabii na makario nĩ andũ a Ngai a tene na matiamonire, na inyuĩ nginya kũhutia nĩ mũramahu. Bwana asifiwe sana. Ũguo onawe wĩ mũtheru ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ wamũrĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũthereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũhoneirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. We wĩ mũtheru ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩko kĩa mũrimũ nĩ gĩathengio nĩ maguta matheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũru ũrĩa uma ho nĩ wathengio, thĩna ũrĩa uma ho nĩ weka atĩa? Ũguo mũrĩ atherie. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana marĩ marĩithia ngũrwe? Nĩ njũĩ mwanarĩithia, waigua ko wega. Eni, inyuĩ mũrĩ andũ a magegania. Atĩ ngũrwe nĩ ithambagio ĩgacoka ĩkegaragaria. Mũthuri wanjĩrĩte ngũrwe nĩ ithambagio, kana nĩ kũhenia henagia? Arĩa mwanarĩithia cianyu nĩ mwanathambia?
na nä kä gå tuä kaga ngå rå nä thambagio. Bwana asifiwe sana. Ithambagio ina må harä no menya ndekuete guoko kwa arĩa manarĩithia nĩ kũigua Ngai arokĩgocwo atĩ thambagio ĩkĩ. Haleluya. Ngai arotũteithia. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũitĩra ngũrwe ruru. Jesu akĩaria ndũkanaitĩre ngũrwe ruru tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke ĩkũrĩe. Na akiuga kiugo kĩritũ mũno, ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. No mũndũ ũrĩa ũrerwo ũhoro ũcio rĩ, nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Oigire ĩĩ noguo Mwathani, no ona ngui rĩ, ona ngui ĩno ũraria ũhoro wayo rĩ, nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneyo. Nĩ ndarega andũ a kĩgongona gĩkĩ kũrĩa rũitĩki. Tũtikũrĩa rũitĩki hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndarega. We nĩwe ũkwara metha na nĩwe ũkwarĩrwo metha na metha nĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũrĩa rũitĩki rwa mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrĩ andũ ogĩ tũtigũitĩra ngũrwe ruru. Tũtigũitĩra ngũrwe kĩ? Tondũ igũcoka igarũrũke ciĩke atĩa? Itũrĩe. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhingũra maitho. Ngai arokũhe meciria mega. Ngai arokũhe ngoro njega. Harĩa ũraruta wĩra na biacara ĩrĩa ũraruta, biacara ĩyo na igana ngundi ĩno, ũyũ Ngai kũgerera maguta-inĩ macio nĩ ekũmĩambararia. Na Bwana asifiwe sana, ndũkũrĩa rũitĩki. We tiwe ũrĩgũragĩrwo na maciringi. We tiwe ũrĩrigagia na mathumuni. Ĩhĩ, Ngai nĩ tondũ wa maguta maya na hinya ũrĩa wĩ namo na hinya waku ũrĩa ũtũhete, garũrĩra andũ aya mũtũrĩre nĩgetha matũre mamenyete Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma na ndarĩ kĩrathimo atigirie ngoro-inĩ yake. Ĩ nĩ mũĩ Jesu ndarĩ kĩndũ akuire nakĩo. Wĩra ũrĩa wothe atũmĩtwo nĩ Ngai oke arute nĩ ekire atĩa? Na nĩkĩo oigĩire mũtharaba igũrũ, wĩra nĩ weka atĩa? Wĩra nĩ wathira. Ũguo ndarĩ ũndũ atigirie. Na gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba-inĩ nĩgetha we wambarario atĩ kana ũheo nyũmba ya gũikara. Gũtirabatarania mũrũ wa Ngai gũcoka mũtharaba-inĩ. Wĩra ũrĩa arutire thĩ nĩ arĩkirie. Ndarĩ kĩndũ akuire nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ kĩndũ ambatire nakĩo kĩa wĩra ũrĩa anengeretwo nĩ Ngai oke arute. Oigire wĩra nĩ warĩka na nĩkĩo ndĩroka. Guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai na nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ. Ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ tondũ Jesu witũ wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ ithe Ngai oke arute nĩ arutire na akĩrĩ. Gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba igũrũ atĩ nĩgetha ũgite nyũmba ĩyo yaku, nĩgetha ũrĩkie kũrĩha kamũgũnda kau gaku, nĩgetha ũrĩkie kũrĩha gakari kau gaku. Gũtirabatarania. Nĩ akuire na akiuma mũtharaba igũrũ, no igire wĩra nĩ weka atĩa? Ũguo wĩ mũrutĩre wĩra, wĩ muohore, wĩ mũrathime, wĩ mũririkane, maũndũ mothe nĩ ũhotanĩirwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũramũkĩra maguta ma gĩke tondũ nĩ ũkwambarario nĩ Ngai. No tongo ũngĩ mũnene Ngai ekũrekereria. Ngai nĩ ekweheria mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Mĩĩrĩ ĩno ndĩkũgaca Mwathani. Nĩ ndarega. Nĩ ndarega ruo rwa mĩĩrĩ ĩno. Githĩ tiwe wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ.
githĩ tiwe wakuire ruo rwitũ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ũtonga wanyu ndũgwaka mathibitarĩ ngoroba 6, ndũgũkoraga mathibitarĩ ngoroba ya 3. Ũtonga wanyu nĩ wanyu, akai manyũmba manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Saitani tactics yahũthagĩra akamenya thibitarĩ ya Freemasons nĩ kũrĩka ĩrarĩka kũndũ kũna, ũkamenyeka gũkũrwara andũ a Ngai 5 na mbirũ nenehe. Nĩ twarega, korogai nyũmba cianyu. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ũtonga witũ na moko maitũ matikũnyitĩrĩra ahoi mĩhianano, matikũnyitĩrĩra andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, na tũtikuoyohithania nao tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ithuĩ tũrĩ atheru. Katigwo maandĩko moiga. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũrĩ kĩ? We wĩ mũtheru. Tarora guoko kũu. Uga guoko gũkũ gwakwa nĩ gũtheru. Na Ngai nĩ akũrathimĩte. We ndũrĩ mũhoi. We wĩ mwĩrutĩri wĩra ũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. We wĩ mũtheru, nginya meciria maku nĩkĩ? Nginya ngoro yaku nĩkĩ? Nginya mwĩrĩ ũcio waku nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No ũtheretio nĩ maũndũ marĩa wanaigua kũgerera ibuku-inĩ rĩa Ngai, kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũgerera wĩhokeku-inĩ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩgũthere. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua. Na ũmenye ihinda rĩrĩ nĩ rĩũru, tondũ ũngĩona ũthamaki wambĩrĩria kũharũrũkia nene ũkagorekereirie nginya wocimani. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Hamani kũharũrũkio. No Hamani arecirio na Moridekai nĩ ekũbutwo kĩ? No ũthamaki ũkĩharũrũka, we nĩwe Moridekai nĩ kũingĩra ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kenya nĩ kũũru, andũ nĩ mabutagwo wĩra, nginya ma MP, nginya ma manager. Gũkũ ti kwega. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũtheru waku, na nĩ tondũ wa kwamũrwo kũrĩa wamũrĩtwo, na maũndũ marĩa wanaigua na wanarutĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, we ndũrĩ wakũmakio nĩ maũndũ marĩa marekĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũthaithe Ngai etĩkĩre gũikara thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũikare thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Aikare thĩinĩ wake. Aikare thĩinĩ wi. Aikare thĩinĩ. Aikare thĩinĩ wakwa. Nĩ ndikwenda aikare thĩinĩ witũ. Tũmahota kũngarũrũka. Nĩ aikare thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Naona nĩ mũrohĩga. Ngai amũrathime mũno. Inyuĩ mũrĩ andũ a magegania. Na nĩ ndĩmwendete. Hallelujah. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki, rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ speech ĩmwe ndĩrathikĩrĩirio ĩkĩario nĩ mũtumia wa our deputy president Dorcas. Aroigire wĩra ũheanĩirwo kĩgongona-inĩ ũtunyanagĩrwo kĩgongona-inĩ. Na ndĩrathikĩrĩria speech ĩyo ndĩraigua ĩna Ngai. Ũyũ etagwo Archbishop. Bwana asifiwe sana. Aya matimakaga. Ngai nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Wĩra wothe ũrathimĩirwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ ũgũtheremerwo kĩgongona-inĩ, ũkũmenyererwo nĩ kĩgongona, ũkũgitĩrwo nĩ kĩgongona, tondũ ũtheru waku wonekeire kĩ? Wonekeire kĩgongona-inĩ. Kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩirwo nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai gĩtũũrie na mahoya, na kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku nĩgetha gũkinyia hau agũkinyĩtie, ndũkanae gũcenjia, ndũkae kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Afu mũthiĩ kahora no menya nĩ Gen Z mahota kwambĩrĩria gũkũgeithia.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. Ĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Mwathani, ĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai ũyũ akũhotanĩre maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩnyitĩrĩre na ihoya, kĩnyitĩrĩre na gũthaithana, tondũ nĩguo kũrabatarania. Mwathani arogocwo. Alafu Kenya nĩ ĩthekagia mũno. Kenya ũngĩthekerera mũndũ wanĩrĩire rĩ, ona andũ matikoragwo mahũnũkĩte njũũ ici. Magĩthiĩ gũtumia nawe ũgathekere, ndikĩ ũrĩa gũgĩthiaga. Mwathani arogocwo. Kenya nĩ kũritũ, reke ndĩmwĩre nĩ mũkũbatara kũhoya Ngai mũno. Ta rĩu ũngĩũka ũrĩe mbembe ciakwa rĩ, ũkũhũhita o mũthenya barigi, na hĩndĩ ya gũtahĩkwo ũrĩa wiki andũ makwĩrore, rĩu ndikĩmenyaga ũrĩa gũgĩthiaga. Bwana asifiwe sana. No Mwathani aroiga nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega. Haleluya. Ngai witũ aroiga nĩwe mũthabibũ ũrĩa. Haleluya. Ngai witũ aroiga nĩwe mũthabibũ ũrĩa kĩ? Na nĩgetha mũthabibũ ũyũ wagĩre na ume matunda, na ume ndibei njega, nĩ ũmenyagĩrĩrwo, nĩ ũrĩmagĩrwo, nĩ ũitagĩrĩrio thumu. Mũthabibũ ũcio nĩ ũrĩmagĩrwo, nĩ ũmenyagĩrĩrwo, na nĩ ũitagĩrĩrio thumu. Na angĩkorwo tũrũmĩrĩire mũthabibũ ũyũ mwega, matunda marĩa tũkũrĩa matigũtũthũkĩra. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Matigwĩka atĩa? Matigwĩka atĩa? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa, na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ, amu rĩ, mũtarĩ hamwe naniĩ, mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Tambararia guoko gwaku kuorĩo, uge ũguo nĩguo Ngai. Tũtarĩ hamwe nawe, na itarĩ hamwe nawe, ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. Ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wakwa, ngorwo hamwe nawe, hote gwĩka maũndũ marĩa mangĩtĩire hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ũraremwo nĩ gwĩka maũndũ mamwe, tondũ ndũikarĩte thĩinĩ wa Mwathani. To ũkoraga kũhotanĩrwo, tondũ ndũikarĩte thĩinĩ wake wa Mwathani. To gũkorwo maũndũ maku maraga gũthiĩ wega, tondũ ndũikarĩte thĩinĩ wa Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ agwĩtĩkĩria na nĩ akũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩgetha maũndũ maku magacĩre, ikara thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteyo, ta rũhonge ageka atĩa? Ta rũhonge ageka atĩa? Rekei tũthome hamwe kainyu mwĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩrĩkũ. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteyo. Ũngĩhandwo nĩ kĩgongona wage kũmenyera kĩgongona, wĩke maũndũ mataringaine na ũthingu na ũtheru, nĩ gũteyo wĩkaga atĩa? Nĩ gũteyo wĩkaga atĩa? Nĩ tũranyitanĩra? Na ũkarekererio ũkoma. Eheria ikana gaka haha, tondũ mũgũtahwo nĩ meciria mako. Na ũmenye nĩ arĩa matathiaga ũthoni, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire magirio. No matingĩthiĩ ũthoni tondũ angĩkorwo kanitha mareka ũguo rĩ. Ũthoni-inĩ na kwĩna mĩgate na soda. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtigua matithiaga ũthoni. Ndimenya maũndũ mamwe andũ marutaga kũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia wage kũũma. Ngai arogũteithia ũtũũro waku wage kũũma, na ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ. Ndaikarire haha ngĩmwĩra andũ aitũ
Bũrũri nĩ womirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bũrũri nĩ womirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na gũtongoria bũrũri ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ ũgwati. Tondũ rwĩmbo rũrũ ũngĩrũkinyĩra mũno, ũrũnyite, rũgũkinyie kĩgongona-inĩ kana rũgũkinyie metha-inĩ ya nene, ũcoke uge rwĩmbo rũrũ rũtirĩ na bata atĩ nĩ warũiga thĩ, nĩ mũkũnjĩtĩkio na no nyina itarĩ rwĩmbo. Ũthiũ wa Ngai nĩ gũthenga ũthenga, ũkomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, na Ngai ndatigithagĩria, atũmaga kĩgunyũ ta kĩrĩa kĩa Herode. Haleluya. Herode ambĩrĩirie gũthegenywo nĩ igunyũ nda, akĩgeria gwetherwo actor ndiamũteithirie, tondũ nĩwe Bwana asifiwe sana, watũmĩte omĩrwo nĩ ũthiũ. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Niwe warĩ wa mbere kũnyũrũria mũthamaki, kũnyũrũria ũthĩnjĩri mũnene. Arũthĩrĩirie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atĩ ũreita mũthamaki wa Ayahudi. Na nĩ tũrĩ act rũgano rwa Herode. No niĩ ndigathaka ha Herode, nĩ ngathaka ha Jesu. Mwangi nĩ ũgathaka ha Herode? Nĩ kĩna no ithako. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akĩhumba Jesu witũ nguo ya igũrũ ya kĩnyũrũri. Na nĩ amenyerete kũnyũrũria. Tondũ nowe worotete Johana Mũbatithania. Thĩna wambĩrĩria gũka wamwambĩrĩirie na nda. Maandĩko moigaga arĩirwo nĩ igunyũ, muoyo agĩkua na ũhoro ũgĩka atĩa. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati, onawe mũciĩ waku ũngĩambĩrĩria kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Onawe wĩra-inĩ waku ũngĩambĩrĩria kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ona bũrũri ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. He batha ndĩrabocirwo kũhoera TikTok-inĩ no ndakĩnjũĩ. Ũrahunjagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Ũhoro wa mĩkora na mĩitũ na mĩici. Na arahoera nginya aici arĩa me online. Bwana asifiwe sana. Ndĩra Ngai ũcio nĩ agĩa na revelation mũteithie. Bwana asifiwe. Korwo nĩ kanitha wa kĩroho wario ũguo tũngĩgĩrĩtwo ihenya ihenya. Ithuĩ tũteng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma 50. Tiga nĩ Ngai witũ tũhotanagĩra. Haleluya. Ngai nĩ Ngai. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Laini ya mũgwanja na ya kanana nĩgetha ndĩkie, tondũ ya kũhĩahĩaga na makĩ. Ya kũhĩahĩaga na makĩ. Nĩ mũĩ thimo. Inyuĩ ta maka nĩ mũĩ thimo. Inyuĩ mũrĩ Agĩkũyũ. Thirĩ ũtarĩho no wokĩ. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Ya kũhĩahĩaga na makĩ. Ngai aromũrathima. Ũguo nĩ mũĩ Gĩkũyũ ũguo. Na thirĩ ũtarĩho no wokĩ. Rĩathani rĩa mbere. Oguo mũĩ thimo cia Gĩkũyũ noguo mũbatiĩ kũmenya rĩathani rĩa mbere na rĩa kaigana. Bwana asifiwe sana. Rĩathani rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Ngwarero-goragia mũngwethe. Icio nĩ mũithĩragia mũno. Ngai amũrathime. Haleluya. Na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Atĩ mwaikara thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa na nĩ mũgeka ũguo. Ugai ameni. Ũguo wona waikara thĩinĩ wa Mwathani na waikara ũtomĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai,
hoyagai o ũrĩa nĩkĩ wĩrirĩirie ndũkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ atĩa wĩrirĩirie Ngai akũhotanĩre? Ngai ũyũ ndagĩkũhotanĩre, githĩ ti kiugo gĩaku kĩoiga mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie nĩ ũtungata ũyũ ũgacĩre. O mũndũ ũndũ ũrĩa erirĩirie nĩ ekĩrwo ũguo. Amũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nawe wĩtĩkĩre gũikara thĩinĩ, wĩtĩkĩre gũikara thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo. Bwana asifiwe sana. Maciaro-rĩ nĩ makũruta mĩoyo-inĩ kũrĩa yoheirwo. Nĩ magũthiĩ mathibitarĩ-inĩ ũhoere arwaru. Nĩ magũthiĩ mathukuru-inĩ ũkahoya na ciana, tondũ nĩ kũrabatarania ũguo. Nĩ gũthiũrũrũka ũkĩanagĩrĩra ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ũciare maciaro maingĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũconfirmwo ũtuĩke mũtũmwo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũraringana na maciaro marĩa wĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtuĩke kĩ? Ta rĩu thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mena iheo nyingĩ mũno, no ndũngĩtĩkĩra kumĩra ũrutithie kĩheo gĩaku wĩra. Ndũngĩtĩkĩra kumĩra ũine, ona ũĩ kũina ũinaga ũnyitithanĩtie magego. Bwana asifiwe sana. Na ti magego ũtarĩ. Na nĩ kũrĩ ũtarĩ magego ũroiga korwo nĩ ndĩmarĩ ingĩathamia kanua gakwa nyinĩre ũ. Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo gocithia Ngai nakĩo, no ciare maciaro mega ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ. Nĩ arwaru aigana ũhoeire thibitarĩ? Nĩ andũ aigana ũnyitĩte ũkahetwo maĩ twa kũnyua? Nĩ andũ aigana wonetie njĩra? Nĩ andũ aigana ũtongoretie maũndũ-inĩ na magakinya na makagacĩra? Wĩra ũcio ũrutaga-rĩ, nĩ ũciaragĩra Ngai wĩra-inĩ ũcio. Nĩ ũciaragĩra Ngai wĩra-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarutaga wĩra kwa Express Kenya, he ikanga ndathire ngĩheo, ngĩrwo nĩrĩo rĩtagwo mũrera rika kũu, tondũ ndarĩ ngari, ndoĩ gũtwarithia ngari, no ndarĩ ndereba atarĩ anyitĩrĩra, ndereba nyingĩ mũno, na nĩoĩ kũndũ kũingĩ. Ngĩmũria rutĩte wĩra mĩaka igana kũu, akĩnjĩra hii nimekaa, hii ni mwaka wa 14 na ndũrĩ license na ndũrĩ gũtwarithia ngari. Ngĩmwĩra gĩkĩ nĩ kĩoho. Bwana asifiwe sana. Ndamũrutire ngari na ciumia 2 na ngĩmwĩra ndakuohora kĩoho-inĩ kĩa makanga, na akĩoya license. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ akiuma kũu akoragwo haha Rũirũ, ndereba mũnene mũno. Anjĩra aki watu wa Mungu ni wa dhamana sana. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkora mũndũ muohe na ũmenya nĩ kuohwo muoho, tiga kuongerera mũkanda. Ũngĩkora mũndũ mũhũtu, mũhe gĩa kũrĩa, na kũngĩhotekeka rĩ, muonie ũrĩa gwetha kamũtu karĩkũ kau. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũraga cioho-inĩ, mena experience ya kũrĩa guothe gũthiagwo, no ndangĩthiĩ na ngari, tondũ gũtirĩ ndereba no mũrĩ werutĩra kũmũbundithia ngari, na gũtirĩ wendaga amenye, tondũ rĩarĩ unajua wanakatanga kunifundisha kwa nini? Tondũ nĩ moĩ nĩ njũĩ kũndũ guothe, airport yothe, bũrũri wothe nĩ ndĩkũĩ, no kũbutwo mũkũbutwo nengerwo nga ngĩmwango kũruta butwo na ndigire nĩ woya license. Niĩ gũkũ ndoka gũkuoho, na nĩma amenya ngari no ya license, ngĩgũthithia ngari ya mũhĩndĩ.
ngĩingatwo na Ngai agĩtigwo arĩ onga na no niĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. No ndagũthithirie ngĩendaga tondũ andũ arĩa manyandĩkithĩtie kũu nĩ mendaga ndĩmerage mbeca iria ndĩrarĩhwo. Mwathani arogocwo. Ngĩmenya nĩ muoka mũno ta mũthũngũ mũirũ. Na tondũ kũu ngĩagũthithirie ngari nĩ wabutwo, ngĩgũthithia hanini forklift. No nĩ ndamenya kamũcara nĩ geka atĩa. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ ndiarokire. Mwathani arogocwo. Na nĩ marakarire mũno tondũ no ndakĩmahunjagĩria no ndiarĩ wa wĩra-inĩ ũcio. Maciaro marĩa mothe ũciaraga ta maka nĩ mandĩkagwo na nĩ confirmation matũmaga ũheo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kambuni o ciothe nĩ cikagia mũndũ under probation. Nĩ kũrĩ maheaga mũndũ probation ya 3 months, 6 months, na nĩ kũrĩ mĩkoro kũu wabici-inĩ ĩyo matakwandĩkagĩra marũa ma confirmation. Nĩ waciarĩra kambuni ĩno maciaro mega, ũguo nĩ ũbatiĩ kwandĩkwo na ũkorwo wĩ permanent and pensionable. Marũa makahithanio, ũgekanio maũndũ, ũgekanio iũndũ. Bwana asifiwe sana. Marũa mothe ũhithanagia ma mũndũ, fairo yothe ũhithanagia ya mũndũ, Ngai ndariganagĩrwo. No fairo yothe ũcomoraga, Ngai no aririkanaga. No kũheo kĩndũ gĩtagwo confirmation letter. Bwana asifiwe sana. Ũheo wĩra mũnenanene na wĩra mwarari wa gũtuĩka mũrutwo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia. Nĩ kũrĩ atumia haha aya na nĩ ahonoku. No aya nĩ ahonoku. Ndangĩrĩha mbeca mũirĩtu wake wa wĩra. No mũnengerera makuo marĩa makũrũ. Kwanja gĩtarũku mũgongo na macuka mandĩkĩtwo Jubilee na ti wa Jubilee. Atĩ nĩ tũkũrutithania. Ũngĩkorwo waneka ũguo ũbatiĩ gũka haha ũhoerwo ũhonoke. O andũ ũbatiĩ kũnengerwo maikrofoni ũtongorie kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ renda gũkunĩka na maciaro macio nengeretwo nĩ Ngai ũtigĩrĩre nĩ moime. Ũtigĩrĩre nĩ moimĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno manakunĩkanio na nĩwe wetereirwo ciare. Rĩu wambĩrĩria kũhunithia rĩ nĩ ũgũciara. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũhunithia wĩra wothe ũnengeretwo nĩ Ngai. Ndũkae kũhunithia iheo ciothe ũnengeretwo nĩ Mwathani. Andũ arĩa wanengerwo rore marore na gĩkeno. Wanengerwo kanitha ta ũyũ ũrore na gĩkeno na ũkongerera fario nĩ tondũ wa marũa ma confirmation. Bwana asifiwe sana. Atĩ kana tiguo maandĩko maroiga ũndũ ũngĩgocithia wa no atĩrĩ no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo. Mũgĩtuĩke arutwo kĩ? Mũgĩtuĩke arutwo a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno cianyu ciũrĩte. Na thigino ĩyo yanyu yũrĩte mũrĩ o ahonoku. Yũrĩte o mũgĩtungataga Ngai. Mĩnoga ĩyo yanyu ĩhurunjĩtwo nĩ Saitani o mũgĩtungataga Ngai. Ngai nĩ ararĩha kĩndũ na kĩngĩ. Na inyuĩ mũikare thĩinĩ wa Mwathani. Nĩgetha maciaro marĩa mũgũciara makenie Ngai mũheo promotion. Nĩ tũranyitanĩra. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Nĩ akwĩra kana nĩ aigua? Nĩ igana marenda marũa ma confirmation na ma promotion. Toyai moko wega. Mũtikĩmamũkĩre. Na inyuĩ mũikare thĩinĩ wa Mwathani. Mũtigacambithie Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũtigacambithie Ngai ũrĩkũ? Mũtigacambithie Ngai ũyũ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Reke tũkũgocithie ithuĩ. Reke tũkwambararithie Ngai. Tũhotithie. Nĩ twanakunĩka iheo nyingĩ. Tũkaga gũgũciarĩra maciaro maringanĩte na iheo ici. Nĩ twanathinĩkania andũ aingĩ. Tũrekere Ngai.
na tondu ni uri hinya arahura wira uyu na nigetha andu aya makugocithie magutiithie na maciaro maingi nigetha matuike andu aku kuna. Ndekira maguru ma andu aya hinya magiguciarira maciaro. Ndekira moko ma andu aya hinya magiguciarira maciaro. Ndekira nĩmĩ cia andu aya hinya igiguciarira maciaro thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku guo na gicunji giaku gia 10. Sadaka yaku na gicunji giaku gia 10 nigetha tuhoe. Maya no maciaro Ngai. Nĩ tuheaga indo nyingĩ migunda-inĩ itu, mawĩra-inĩ maitu, no ithuĩ tũkũcokageria indo nyinyi. Nĩ tũremagwo nĩ kwĩhokeka na icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tũremagwo nĩ kwĩhokeka na mĩhothi ya kwĩyendera. Tũtirutaga magongona maitũ ũrĩa magĩrĩire, tũrutaga tũthunĩte moko. No Ngai tondũ wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maciaraga maciaro maringanĩte nawe, na kũrĩ arĩa mekaga maũndũ marĩa magũkenagia na makũgocithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Rehei sadaka haha. Nĩ njũĩ kwĩna ciana tũkũiyũkia na no tũrĩ na ageni megũtũgeithia ndagĩka ĩmwe nigetha ndĩkie. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna kana ũrenda njiũkie karehe nigetha ndiendaga kũmũiga mũno. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jatha mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo family.
Ngai amũrathime mũno. Amen. Anake aya nĩ niĩ nderete kana tiguo? Ndamũnyitaga ũguo arandehera. Bwana asifiwe sana. Ũguo arandehera mwana wake nyite. Na nĩ andũ tũkiumanĩtie kũraihu. Bwana asifiwe sana. Hena mũndũ ũngĩ ũrenda kũiyũkĩrio mwana. Hallelujah. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora na kũmũtigithũkania na ũgwati wa gĩkuũ, ũkamwĩhokera gũtũũra muoyo hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũmwendete naguo. Ndamũcokia nyũmba-inĩ yaku na ndamũcokia kĩgongona-inĩ gĩaku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũruta ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jetha na mũtumia wake na mwana wao. Ndamohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkĩra mwana ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma, na ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ruo ruothe rwa mũtũrĩre. Ndamwathĩrĩria ũtugi na ũtungata wa Ngai, na nĩ tondũ aciarĩtwo nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri, Ngai kĩgongona kĩa ma mwĩgaĩre ũthĩnjĩri. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, tondũ nĩwe woigire ciana ciothe irekwo ciũke kũrĩ we, no kiugo thamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ, ndamũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe, ndamũtigithũkania na rĩĩtwa rĩrĩa atuĩtwo, ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake, ndamũhanda moko-inĩ maku Jehova Jire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa aciari a mwana ũyũ, mehokere maũndũ manene. Kũgerera mwana-inĩ ũyũ marehe kĩgongona-inĩ, hingũra njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mnyite ũguo. Ndũrĩ rariganĩrwo nĩ kũnyita ciana. Ndĩrataka ngĩcomoka hau. Na tondũ ũmũthĩ githĩ tiguo tũkĩheana maguta, mũtikĩrũgame kanitha kamũnogire. Githĩ tiagĩkorwo mwana witũ wa mbere kwamũkĩra maguta merũ kĩmera-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndatheria mwana ũyũ na maguta matheru ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia ũtoorania wa Ngai nĩ ũgũtooranĩria mwana ũyũ. Ndamũtigithũkania na maruo mothe na mogwati mothe ma ndaimono. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkũmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ we nĩwe wamũranaga na nĩwe ũtheranagia Ngai, ndatheria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndamathia. Ndakwĩhokera mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai nĩ mwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Etagwo ũũ rĩu rĩngĩ. Ngai akĩmũrathime. Ithuĩ tũtibatithagia ciana, ithuĩ no kwamũkĩra twamũkagĩra kĩ? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Jetha wĩna mũtumia mũkeni. We nĩ athakaga keyboard? Nĩ ambĩrĩria kũina. Bwana asifiwe sana. Nĩnyonete tugi wa magerania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩ arĩndugaga ndakanathima. Rĩrĩa Mwathani ende ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa
ũguo tu rũgamai o ũguo nĩ tũkũina ikarai thĩ hanini. Haleluya. Hena mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, na ageni acio moka Pastor Lucy nĩ ũkũmethera mũndũ ũrĩ maragĩria. Mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa ũka haha. Mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa mahũrĩre irũhĩ rwega. Mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa kana ũtarĩ twathoma nake Sunday service ũke haha nĩgetha tũkuone na ũgeithie andũ na ũmere kũrĩa umĩte na ũmere ũrĩa wĩtagwo. Karibuni sana. Ũkokai o haha tigai gwĩtigĩra mwĩ nyũmba-inĩ ya baba. Rũgamai o haha. Maiki icio cia Karanja ti honoku. Ona rĩu itiraiguĩka maiki icio Karanja. Wethogothania atĩ ũtigĩre nĩ yaria. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Susan Wanyoike, ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndĩra appreciate gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngathoma maũndũ maingĩ na njuge Ngai wa moya mũrathime. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Praise the Lord. Lord is good and all the time. God is good. Hamarĩtwa njĩtagwo Faith Rũgũrũ. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno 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 itangĩhota kwaria ndagĩka ĩno nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ, ndĩheire ũgeni o tene mũno, njũkire tene. Ndakinya handũ ndeciria kaĩ hihi hĩtirie no njeherwo mehia ma kwĩhe ũgeni, kũingĩra kũgoca na inyuĩ na gũkena mũno ndĩ thĩinĩ wa Jesũ. Nyumĩte itũra rĩtagwo Babadogo na njũkĩte gũkũ through mũrata ũmwe wĩtagwo Joyce kuma Germany. Mũrathimo mũno, nĩ ndakena mũno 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 gũkorwo ndĩ gatagatĩ kanyu mũthenya mũnene harĩ niĩ na ngoro yakwa. Mũrathimo mũno. Amen. Amen. Ngai agwĩke wega. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Hamarĩtwa njĩtagwo Jane Wanjirũ na makĩria mothe Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ njiguĩte gũkena na kũgathĩrĩria Ngai nĩ tondũ nĩ etĩkĩririe mũthenya wa ũmũthĩ ngae mũgate ũrĩa mũgayagĩrwo nĩ baba wanyu. Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ ndĩramenya ona kũrĩa athomaga kũrĩ ona baba witũ, na tondũ Ngai arauga atĩ nyũmba-inĩ yake cikaro nĩ nyingĩ. Mwathani agocwo. Ngai gwithĩka atĩ ona gĩkĩ no gĩikaro kĩmwe kĩa iria ci thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ngĩkeneire Ngai. I'm here kata zero of my colleague Teacher Winnie no atomete njoke na reke tu njuge kifungo kimwe tu. Nĩ nyina ngauga atĩrĩrĩ, Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe, hunjagĩria thĩni ũhoro ũrĩa mwega, ndĩmere nĩ ndarĩa kũririkanwo. Ũyũ nĩguo mwaka wa Ngai witũ, rĩrĩ nĩ rĩhinda rĩa Ngai witũ rĩa kuonania ũtugi kũrĩ andũ ake na kũmarorera mathĩna mao. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Praise God. Amen. Mũrĩega. Nyumĩte kũrĩa Rware. Nĩ arĩ kũmwe Rware? Koguo tũrĩ aingĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Grace Mathenge na ndĩ mũkenu mũno gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndĩraigua wega wa Ngai ũnjiganĩte. Amen. Na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa courtesy of Robert all the way from the US. Na ngeithi nyingĩ mũno. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno. Sister ya Robert Mathenge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Naitwa Shiko, nimeokoka, Yesu ni Bwana na nimetoka Gashie. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Njĩtagwo Martha Wanjikũ na ndĩ mũhonoku na nyumĩte Ndumberi. Mwathani amũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Grace Ndirango na nyumĩte Kayole Junction no gwitũ nĩ Rware. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ai marĩtwa makwa njĩtagwo John Maina. No ngorwo itarĩ mũgeni maitho-inĩ manyu. No tũgomanaga na inyuĩ monthly prayers. No ndirĩ ndakorwo kuo Sunday service. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ gũthurana kũnyamũra. Nĩ tondũ harĩa ndĩ nĩ hagĩrĩru. Na nĩ ngũina gĩbungo kĩmwe. Amen. Mwathani mũnene na mũtugi egĩthĩti Amen. Amen. Ngai amũrathime. Rorai na gũkũ ageni aitũ. Rũgamai tuge marathimwo nĩ Ngai. Na nĩkĩ mũtanakenera ageni ũmũthĩ? Kamũtarĩ na kĩndũ gĩa kũmahe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Noguo makinyangithirie magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thayũ na gĩkeno ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Ũtugi waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndetĩkia nĩ ũkũmarĩithia na nĩ ũkũmatongoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge mũtikĩmahũrĩra rũhĩ wega magĩikara thĩ. Na Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Na nĩwona ndĩmwĩra mũtikanairĩre karagita hunyu. Noigua rwĩmbo rũu ũrĩa rwambĩrĩrio wega. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndũkanathinĩkanie mũndũ wa mwana nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũkanyitaga andũ othe ũgeni. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ marĩa mawagĩrĩire na ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Na niĩ ndĩrenda kũrekereria kĩrathimo tondũ ndigĩtinda haha. Na ningĩ rũgamire mathaa maingĩ. Humbũria ndari 6. Humbũria ndari 6:24. Ũikarĩte ũguo thĩ ũhoreire rĩ. Nĩ wahumbũria? Ndĩrenda tũthome kamũra-inĩ ga 24. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Arĩria Harũni na ariũ ake. Ũmeere ũũ. Ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Ũguo ciugo ici itirathimaga mũndũ owo. Irathimaga ciana iria Ngai ekĩte atĩa? Endete na ethurĩire. Mwathani arogocwo. Tahũgũkĩra mũndũ ũcio ũikarĩte thĩ ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Na we wĩ mũrata wa Ngai. Na we wĩ mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tahũgũkĩra mwena ũyũ ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega. Wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai. Na nĩ ngwendete. Na nĩ ngwendete. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kĩrũgame na igũrũ. Ithe ndwakorwo wahũmũka. Ndũkĩngeithĩrie andũ erĩ atatũ. Ũngeithĩrie tu andũ erĩ atatũ.
no mwire guku twaragia horo wa wendo, no mwire ni ageithio ni miri wa hece ndukinyia ngeithi ciakwa mwire no ageithio ni miri wa hece na Ngai amurathime. Geithia andu eri atatu mere Ngai ni akwendete. Mwire Ngai ni akwendete, Ngai ni amwendete. Guku twaragia uhoro wa wendo, twaragia kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Mwire Jehova arokurathima, mwire Ngai ni akwendete, Jehova arokurathima. Wi hau uria mbararia moko maku turathime andu aitu online, tumere andu a Theophilus Church, kanitha wa online, mabũrũri mothe marĩa marĩ mũhuro wa riũa, kũrĩa Archbishop John Gĩthiri araiguĩka na kũrĩa ataraiguĩka no ekũiguĩka. Jehova aromũrathima, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩ tũmwendete na Ngai witũ aromũririkana. Nĩ ihinda rĩa kũrathima kĩgongona tũtongorio nĩ Pastor Lucy. Ha kĩgongona tũkwenda kũrĩkia he kaũndũ tũkwenda kwamba gwĩka. Eka mũrabanga maũndũ mũtanjĩrĩte. Tũkĩrĩkia nĩ tũkũrĩkia na kĩgongona. Kegieterere ciana nĩ igimarire ici ikararagia ithe life na ndũrĩ ũndũ ũngĩ tondũ na gũkũra to ngĩkũrire. Kwĩ hĩndĩ mũndũ etagĩrĩra erwo metha yakwa mwarorie kwa andũ a Ngai. Hallelujah, hallelujah, praise God. Jesu anenehe
Afilipi nyamuhari wa inyaiko igatiriri ikaragai mukenete wethaini wa mwathani ngumwira ringi muikarage mukenete tatihetwo maguta ma gikeno tatihetwo maguta ma gikeno thengio Ngai nimukinyithia Bishop witũ mwaka ũyũ Ngai aratũra kũrathimĩte Ngai aratũra kũririkanĩte ndungata ici ciaku Bishop kugerera Roho Mutheru nĩ ikenete nĩ ũndũ waku harĩa tũrĩithĩtie no tũkinyĩtie turona guoko kwa Ngai Ngai aratũra gũtwaranaga nawe Ngai aratũra gwĩkaga wega hamwe na nyũmba yaku theru nĩngwenda gũthomera maandĩko me thĩinĩ wa Isaia marĩa Jehova atũhotithĩtie gũkorwo agĩtwĩra tũkwarĩrie namo. Jeremia Jeremia chapter 1 verse 4 eroiga atĩrĩrĩ na nĩho nyuma hujie na nĩ Ngai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Atĩrĩrĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo o hallelujah. Nĩ kanitha kinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩkerwo twĩre Bishop witũ ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ Bishop witũ mbere ya Jehova atanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria mwathani agocwo noguo Jehova witũ akwamũrire agĩgũtheria mwathani agocwo nĩ gũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Bishop witũ nĩ ũtuĩtwo mũnabii nĩ Ngai wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Mwathani agocwo Ngai agwĩke wega agũtongorie na akũrũĩrĩre. Thengiũ mũno Bishop witũ Ngai arokũrathima agũtongorie na agwĩke wega. Thengiũ na ningĩ nĩ ũndũ wa ũmũthĩ arĩa moĩ shiraha. Hallelujah. Umuthi ni twaheo shiraha. Hallelujah. Ni twaheo shiraha. Maguta macio ana twaheo ni shiraha itu. Na nemo aria mahuthagira micinga makirua mametaga GPMG. Hallelujah. General Purpose Machine Gun. Iyo gutire handu itegutwikania gutire handu itekorwo nitukuhotana thĩinĩ wa Jesu Kristo no nitwaikara uthingu-inĩ no theru no horo ũrĩa wa Jesu ndakĩmwĩke wega Ngai witũ akũrathime Bishop. Atĩ Bishop mũrathime nĩ mũrathime Bishop mũrathime nĩ mũrathime Etiona makĩrũrũngana mamũrume Atĩ Bishop mũrathime nĩ mũrathime Etiona mũkĩrũrũngana mũmũrume Wapishangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Mwathani agocwo. Amen. Twina gĩkeno our dad nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atukinyanĩirie nĩgetha tũcereke birthday yaku tũkoiga nĩ wega kwĩ Ngai tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ikinya rĩrĩ Ngai witũ atũteithĩtie gũkinyũkia. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa maguta wa mbere maguta marĩa watũhe ma gĩkeno ma gũcangarũrũka na tũkoiga nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũmbũiya ciana ciaku. Na ithuĩ twĩ mbere ya Ngai tũgakũhoya na gĩtĩo na kwĩnyihia ũkuhĩrĩrie haha nĩgetha ũtinie keki ĩno na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na ndũnatwĩra wĩna mĩaka igana Bishop? 15. Ona Nikwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesu gũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa ndĩrakena
mũhonokia gũtirĩ ũtendete kwendwo Inio nawe nĩwendete kwendwo onawe no wendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ nĩtwakena maitũ nĩ arũmia mũriũ nake mũriũ tũngĩhoya arũmie nyina na nĩgetha igongona rĩu rĩkinyĩrĩkane. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ngai akũrathime nĩ watũhingũrĩra kũrĩa keki onakorwo tũtigũtarĩtwo githio na ithuĩ tũkĩrĩa rũitĩki ĩni Ngai akũrathime nĩ twakena mũno. Amen, amen. Nĩ ndaga ciugo njiganu cia kuga no rekei tũcokie ngatho. Amen. Gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Amen. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩcirio na kũririkanwo nĩ ndungata ici. Amen. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa rũgendo tũkoretwo tũthiĩte nao. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mandirikana na kĩheo gĩa keki. Mũcamo ũyũ mekĩrĩte thĩinĩ wa keki-inĩ ĩno. Amen. Ndũkanareke ũthire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Ndũkanareke ũgagaio nĩ kĩndũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩgetha keki ĩno ĩrugĩke nĩ kũrĩ rũgendo rũrĩa rũthiĩtwo. Nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩkinye haha gĩkinyĩte nĩ kũrĩ rũgendo rũrĩa tũthiĩte. Nĩguo Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Amen. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ ndahotwo nĩ wendo wao. Amen. Nĩ ndahotwo nĩ ũũgĩ wao. Amen. Ona ũmenyo ũrĩa ũmahete nĩ wahota. Amen. O ũguo makena na ma celebrate mĩaka yakwa. Nĩguo Ngai. Ngai onao marĩtũra ma celebrate-agĩrwo Amen. ũtũũro-inĩ wao. Amen. Ũkũrũ-inĩ wao ndũkagĩa na thĩna. Amen. Mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ ndĩkagĩa na ndirũ. Ndamatigithũkania na mĩrimũ ya ũkũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mahanda mũcamo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao. Mahanda mĩcamo thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao. Mahanda mĩcamo thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao. Ona thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rwao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen.
Amen. Hey, nĩ mwamakia. Hallelujah kanisa. Amen. Hallelujah. Amen. Birthday ndia our Archbishop. Oh yes. Na ndatuciarite wiki. Oh yes. Koguo na ithuĩ tondũ nĩ twĩ mami witũ ciana nyingĩ. Amina. Na nĩ athire gũcirora. Amen. Tũmũtũme amũtwarĩre keki tondũ ndanakorwo hamwe na ithuĩ. No mbeca cia transport ngũthiĩ nayo. Mbeca cia tigiti nĩ egũthiĩ anengere. Iria ngũhũthĩra ngĩmũtwarĩra. Na nĩ ngũgĩkinyia riboti. Nĩ ngatho harĩ ũndũ ũngĩ. Tũtirĩkĩtie. Haya. Gũkũ nginya kwĩna thubu. Amen. Nĩ kũharũrũka. Ngai aroke. God bless you. Tutanarĩa keki, mũndũ wĩna kĩheo kĩa happy birthday, karibu sana. Karibu sana. God bless you. Nyita haha. Ngai amũrathime mũno. Na nĩkĩ ũraikara nakĩo ũguo? Mwathani agocwo. Archbishop. Ũyũ ndĩmwĩhokaga mũno. Nĩ anengere mũkĩonaga tondũ hota gwĩciria nĩ cia bamĩrĩ. Waiguire waiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya monthly prayers ũyũ nĩ mweri wa kũrorwo. Na kana tiguo. Na nĩguo andũ aya mekĩte na nĩkĩo ũrona makenete ũguo. Amen. Na tũkaiga Ngai wa muoyo marathime. Aiga nĩ arenda transport ya gũtwarĩra mamu kĩ? Haha Archbishop. Nĩnginyu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amũrathime na harĩa indo ici cioima Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ na nĩ mwahota nĩ tondũ wa wendo wanyu. Mwathani arogocwo. Njĩke atĩa ũngĩ? Ndĩmũtigĩre rĩu. Okay. Ngai arogocwo. Nĩ hingũrĩte keki ĩno ĩrĩo na yagĩrĩre mĩciĩ-inĩ mĩĩrĩ-inĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũgĩe na mũcamo mwega wa gĩkeno wa gũtũũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. God bless you. Na ndahotwo nĩ wendo wanyu mũno. Thank you. Ngai witũ. Hallelujah. Ngwĩhoya tũikare thĩ. Nĩ tũkũreherwo o harĩa tũrĩ. Nĩ twambagĩrĩra twana twitũ. Twana twitũ ikarai thĩ nĩ inyuĩ mũkwambĩrĩra. Ngai nĩ amwendete. Waithĩra nĩ twakena. Ĩgũtũhera baba witũ irio. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Twins tukiheo keki no mũke mũinĩre guka wanyu. Hallelujah. Nao aheani makĩheana keki na ihenya twambĩrĩre ciana tũthiĩ na mbere. Teens, karibuni sana. Karibuni sana teens. Mami na baba mũrĩa goro nĩ mamũrĩa thogora mũnene. Ngai wakwa mũmenyerere wendo wanyu ndũkanaũaũe. Mami na baba mũrĩa goro nĩ mamũrĩa thogora mũnene.
ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. nĩguo gũgake
magongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio
atĩ acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru irĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo atĩ acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru atĩ na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru irĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire atũmwo na mathani marĩa Jesu aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai ĩni Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũngĩigua tũgĩtĩĩka twĩ mbere ya ndungata ya Ngai na mbere ya kanitha nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mwathani agocwo. Twĩna gĩkeno tũrĩ athuri a Theophilus Church nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa tũhetwo kũhetũkĩra ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tũhetwo gĩkeno nĩkĩo tũraigua tũkĩindo o kũgoca na kwambararia Ngai. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio rekei tumagarie ngumo ĩno ya Jesu matũũra-inĩ mothe na twambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo gwitũ. Ngai akumio. Athuri nĩ mũngenetie ngwatanĩro ya athuri tũtũrie wendo tũtũrie ngwatanĩro mahatarĩ itherũ na wĩ ũtahotaga ihinda rĩa gũka ũkatũtungate Ngai nĩ tondũ kwa Jesu nĩ kũrĩ thayũ. Mwathani agocwo. Kwa Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno. Mwathani agocwo. Kwa Ngai nĩ kũrĩ gũkuĩrwo mĩrigo. Mwathani agocwo. Nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tondũ arĩa twĩ nao nĩ tũtuĩte matua mega ma gũtungata Ngai. Ngai wa muoyo mũrathime na ndungata ya Ngai nĩ tũkenete na nĩ tũiguĩte gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ndũrĩ watũhingĩrĩria tugaga maũndũ maitũ ti ma mũtugo nĩ tuonete Ngai nĩ tondũ marĩa mothe twĩkaga Ngai nĩ akonfirmaga igũrũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega ona kanya kau tuoneirwo nyũmba-inĩ ya Ngai ga gũtungata mwĩna pastor itũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Hallelujah. Ngai arokũrathima na akũhe mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo. Ũtũũre ũtugagwo nĩ ũtugi wake, ũthĩnjĩri wake ũtũũre ũcangararaga, ndũkanahũahũĩrwo, rĩithagio ũtukũ na mũthenya, kwĩ nduma kana kũrĩ ũtheri, ũgitĩrwo hamwe na indo ciaku na andũ aku othe. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, nĩ tũkwendete nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ tũtambũrĩte ũthĩnjĩri waku na tũgacokia ngatho nĩ ũrĩa ũtũkuĩire mĩrigo. Ngai akũhe hinya mũingĩ na akwende na akũhithe, Saitani ndagakuone. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Haleluya. Kei tũkĩre tũrathime kĩgongona. Haleluya. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime Archbishop na Bishop Rachel, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangari. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Ngai amũrathime
na mwike maundu mega na ma utugi. Amen. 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 Kwarire Amen. na gukinyagiria wega wake. Amen. Karo mutirira githithi giake. Amen. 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 Hey, hurira Jesu witu ruhiro wega. Ndakena muno na mwatuma miaka ĩyo ĩcoke na thutha. Ũguo nĩ ndaigua taingĩhota gũthiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwenda mũndũ. Wendo nĩ wongagĩrĩra ona thura thaka ya gĩthithi. Kana tiguo ũkaga mĩkũnjo mĩingĩ ya marakara. Ũguo nĩ mwakũnjũra ĩrĩa yuma ho. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Program ya ciana ira nĩ ĩrahĩtanire, tũtiaririkanire gũtangatha. Ũguo arimũ tũbĩrĩte kana tũgatĩria na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no megũka wega. Ũguo Saturday no mũngĩbanga ciana no ciũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciana citũ na gũthomithia ciana citũ. Na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩtũteithia mũno na no egwĩka maũndũ mega. Ndũkĩrũgame na igũrũ. Unyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wakwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riiri wa igũrũ ũithe o harĩa ũitangĩnyona ũngĩkona ũru ũithe. Ngai akũnyite na guoko na agũtongorie na maũndũ mothe maku makehotete, special children, na twambĩrĩrie arĩa twĩnao kanitha-inĩ. Aciari ao nĩ bo mena ũhoti, no wongereire mũndũ kamũcere kiro ĩmwe, gacukari kiro ĩmwe, ũkamwĩra rugĩra kana gaka gaitũ. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga kĩ? Ndiroiga marateithio kana maranyitĩrĩrwo nĩ tondũ wa thĩna, na tondũ mũrigo ũcio nĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, nĩ tũkũbanga tũmenye kana tũkũmarehe gũkũ na ngwĩciragia tũmabangĩre ũndũ mwega nĩgetha aciari acio maigue me appreciated na ciana icio imenyererwo na irorwo wega. Mwathani arogocwo. Na tondũ tũrorete mũcimu-inĩ wa mathigũkũ, no tuge tũkũrĩa Christmas nao kana ũrĩa mũngĩbanga ta kanitha, tondũ nĩ tũbatiĩ kũrora ciana icio na nĩ tũbatiĩ kũ appreciate aciari a ciana icio, nĩ tondũ woguo matũreragĩra ciana icio. Nĩ citũ ciana icio na tũiguaga marĩ aitũ mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime mũkĩbanga maũndũ macio na mũkĩmanyita ũgeni. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, tera ũcio mũriganĩtie, kanitha wa Ngai ti gĩtatĩ. Kanitha wa Ngai ndũgatuo gĩtatĩ na ndũgatuo kĩama. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kũndũ ndĩraiguanga atĩ watĩra ũkahũrwo baĩni ya ngiri, ndirĩ mũrũgamo-inĩ ũcio. Na ndirĩ ũndũ-inĩ ũrĩkũ. Watĩra kanitha, watĩra nĩ gĩtũmi gĩaku, ndũbatiĩ kũbainwo nĩ mũndũ na ndũbatiĩ kwĩrwo ũhũrwo baĩni ya ngiri ona kana igana, na ndũbatiĩ gwĩka atĩa? Ndũbatiĩ kũruta. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ
Thayũ wa Ngai witũ ikare hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ, wega wa Ngai ũromũigana, riri wa Ngai ũmũharũrũkĩre. Ndamũtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa tũkũnyua, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũrĩa tũkũrĩa. Indo ici tũkĩrĩa reke itwagĩrĩre, tondũ nĩwe ũtũhete Ngai, tondũ nĩwe ũtũrathimĩte nacio, tondũ nĩwe ũtwĩhokeire indo ici nĩgetha iteithie mĩĩrĩ ĩno. Ndacitua ndawa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndacigarũra ndacitua thakame na mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Arĩa arwaru mahone, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa me cioho-inĩ nĩ marekereirio, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingĩrĩirio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ motugi. Tũtikariganĩrwo nĩ gũcemania ũrĩa tũcemanagia. Ngai amũrathime, na nĩnjoketie ngatho Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tumaririkane muno, tutikariganĩrwo Thursday nĩ gũkoragwo ngwatanĩro, tutikariganĩrwo kanitha ũhingũragwo mũthenya o mũthenya, mũndũ angĩenda gũka kũhoya, tutikariganĩrwo nginya ngwatanĩro cia Thuri Friday, turirikane maũndũ mau mothe, Ngai atũhotithie tuonanĩre ihoya-inĩ. Koguo tunyue cai, tukinyua cai tucemanie. Mwathani agocwo, mũcirika wothe wa kanitha, tuoe cai tucokanĩre haha na Ngai nĩekũmũrathima. Na nĩ ndacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa maũndũ mau kwagĩrĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa ageni aitũ, arĩa megũtũcereire, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai amũrathime mũno, mũtigathiĩ nĩ mũkwarĩrio. Benedito ya guoko na igũrũ.